Ndani alikikiria bado uko akarwa na tunalikia kai hii uko akarwa no haya karibuni karibuni sana haria hothe uratwamukira miarahuko ya umuthi ari muthenya wa Thursday kungi ni hindi kurakia kana ni hindi gwakia so we welcome you mundu nginya gutire rwimbo rwa kwambia arithio na reverend tuthia kuina riara-ini mugatwira hihi DJ mutiari muine no wega no kohine turekeina maybe later lakini karibuni sana nije turecerere ni tondu akena na system ire turahuthira umuthi ni ya hau gatene au tutingiuga ni hatuke ni mahinda muno to turakorwo twi mahoro riu ndabaraina na ngai no ahunjirio we na twahunjia muno ngai ahunjitio muno zire kwaje sota twahunjio ugo we solda twahuthagira system ino na ngai no mwihokeku so karibuni abai muke nigetha twatua kumuhe kiugo tumuhe kiugo twi hamwe ithuothe system wewe ngituhuthagira ndiramenyithio ikuria movie-ini tondu Farodhi Studios turashoot movie ngithie YouTube ucarie Farodhi Movies channel na turithaka movie cia mithemba yothe tondu urangeni ni ati he movie nyingi bado tuguthaka cia kanitha he movie no na nginya kaundu kau kugwetagira keho yes au nega kuonia andu uria Ngai ekaga yes by the way ni andu ni monete muno uria ngomekaga yes ni tukumonia uria Ngai ekaga na ikiro tofauti tondu kwina thenema nyingi cingi acto ona wengi ukanjeria nawe ndingia kuma na script ni ndia kuri ndathakaga we ndio kwenda gitukiri muhunjia thaa ici ndawa twakora ngithaka hunjia kuu thiini gitagia Dauta Paul nĩ tu movie-ini no turekondire kihunjio githie na mbere tugikire movie-ini rĩngĩ tukiact na mushirika tutiwe we ni ahunjagirio yes no twikire rwimbo rwa Wanjũ ikirugaga ndiete ndari mwega ndoimaga kanitha ngathie kwĩhia no but you see kiria tukitwa turehe thenema teo ri yes nigetha tutume andu matuike ehokeku kiroho andu matige kurira Ngai ng'uru Sunday wi hau uthikiriirie you are good tither no na guku njari Ngai ekurora karigu no we nyonaga Sunday you know such an example ni gu challenge mundu one atiriri kana ijihagia riu turenda thenema ta icio cia kanitha-ini by the way na ndo cio mugai atuka Sunday please ni muci puriri tema no weekdays ciugo iria aragia na uria etanaga ona mutiuga ne thia kanitha no ndukugenia araria na thiori weekdays ndo ngiwa no aragia na thiori Sunday koguo no korwo aheanire ndumiriri Sunday that is it no weekdays kuri aria marutaga nao ri uria aragia ri ona mutiuga ni muhonoku no Sunday ungimukora ona ni ugwiciria either ni kanitha wahetia kana tibe kana mundu marahana riu ni thoge display image iyo nigetha turirikanie andu he kundu twathiaga icio ni imwe cia thenema iria tukwact cia kanitha no ndakora ona ukiuga Farodhi ri the mice kurikana ni kirutwo ri ti thenema uguo ona ndiramahithiire behind the scene nigetha meterere tondu ni thenema turoya nginya na drone na ifati ndiramakire tondu one of the actors anathaka beba koretwo Maisha Magic akoretwo ku na atengi hau ni ndionire ni andu magithakite thenema nene na kiria turaruta ni kindu kiru yuko na githomo tondu nini nyendete riri kindu kiraruta nona ta topic ino kana tabarire ino andu aria ingi mamiruragira ni kiria mathomaga that's true koguo ni guko na githomo kinene muno na
twina time ya gwika maundu maya. Yes. We have time. So niko ko invest muno na undu ucio nigetha na thithira macitu kinya taru Friday na Saturday rucio na Saturday kwina party nyingi tukahuthira ciana kwi ciana ciu ko active muno igwe party turabatara kuhuthira ciana koguo andu makimenye maundu ni maingi ngira kuria YouTube ucarie Farothi Movies Channel maundu macio ni meguka riu ri tutanathie na mbere muno ri tukiamba kukihoya nigetha tuhota kuriganira ora wetha ndio turiganirwo riu haria kwambagia na rwimbo riu nuga tukwirika tukahoya riu haha no menya riu ina karaima Ngai nä rutaga andå harä nona harä a twari ndaririkana haha ndona haha nä ho twarä we twatuire live streamaga na thimå na nä twaheana kiugo nona Solitaire na Dreams ona tiga dream nginya masturbation rä icio the twanjiarianaga system buka nona masturbation Solitaire na Dreams twarĩkia players we nakä ona maraho mamakoma na andå tukå rä ni Cubas rĩ by the way metagwo athuri a kĩroho na atumia a kĩroho tũkũmacerera tondũ tarĩu kũrĩ arata akwa mena haha ngahu mau nĩo marauga kũnyitanu ndũkarigwo tondũ ngabu ndiĩ nĩkĩ ngabu icio na andũ aya athuri acio na masturbation rĩ ndikana tondũ okorwo kũrĩa rĩ andũ aingĩ rĩ uhana tarĩ break wekerirwo moima Kenya koguo ndũradate ndũrĩ kĩ koguo we tũraga social media inĩ rĩu rĩ nĩ ngoma no nginya gĩcere na rĩngĩ ndũrakenda kũhia tondũ konekanire hinya na ndũgathiĩta content ngĩhia na mũndũ na still rĩ andũ arĩa mũracera nao kũrĩa ingĩru nĩ mũkĩhanaine na funny enough ngũheka history kanini ka andũ a Gulf nĩ kũrĩ namba nene ya arĩa mathiĩte nĩ andũ family ciao ibreakĩte namba nene ya andũ arĩa ndanaranĩria nao me Gulf aingĩ wa itha mahĩtania na itha wa ciana agĩthiĩ gwethera ciana ti aingĩ mathiaga Gulf o ũguo ona Florence ũyũ witũ wa reception ndigagwo agĩrĩte kĩndũ no we wiki nĩ nda yake harĩ ũguo nake ũyũ ũtũteithagĩrĩria nĩ athiĩte hiana korwo Gulf Ngai no mwega rĩu koguo rĩ nĩ ũndũ wa scene ĩyo nĩ one tuga ta rĩu nĩ watiga ciana nĩguo ndũnoima Kenya nĩ kwenda probably let's say tondũ aingĩ mauma na hasira tondũ ngĩthikĩrĩria kesi cia Merabu na ũrĩ moimire na hasira mambe meherere scenario kana ũngĩ makaitĩrĩria na mũthuri akarakara ũguo nĩgetha nyambe ndĩhe break mathiaga kũhoreria marakara kũrĩa nĩ makĩhorera so macoka nomo mahorera rĩ what next ngomere nawe ngamenya nĩ mahorera bas na baadhi ndina kista ithano ũkũrirwo thimũ nginya mũndũ akarũa nĩ mendani na mũirĩtu ũngĩ ona lesbian ona ngĩnjĩra nginya nĩ na rĩngĩ kũrĩa ikaraga tondũ nĩeraga maũndũ mao that is it koguo rĩ nĩ ndĩmaiguagĩra tha ti othe hihi makĩhana ũguo na ti othe makiumire gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa wendo hihi gũgĩkobobana no namba nene rĩ he karĩtwo meĩtaga ndirakarĩrĩkana na he kĩrĩa gĩtũma meĩtie ũguo na nĩkĩo wonaga amwe arĩa magagwĩtiria rĩ kũrĩa nĩ kũrĩ ikeno mũno we ndũkona ũguo nona meimĩte amwe nĩ kũrĩ ikeno kono wathikĩri Merabu rĩ he handũ agwĩtire gũthiagwo he tũrabu twĩ ngũkũ tũthiagwo tũru mũno twĩkeno njũru mũno makĩria ona irĩtũ itũ nĩ ndĩmacokagĩria ngatho kwĩima tondũ reke ngwĩre ũthiĩte ũkarenew contract ũkarenew ũgaikara mĩaka 8 rĩ na rĩngĩ ona tũgũtũrũga mũtumia kana rĩngĩ ona wena boyfriend nĩ tũgũteithia nginya mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Joyce Ngũgĩ andĩtĩte mĩaka 8 na nĩaregire marĩkia kũhikania ndagũciuga nje aboti imagine mĩaka 8 kũdate nona tu nĩaroka njĩgĩthiĩ aroka rĩ nĩ nga make sure nĩ muonana na bũthi nĩ gatũrĩ andũ amera mũndũ nĩ atige gũtera kahinda nĩ mwema jimu kĩdate mĩaka kwanja nĩ kenda 9 years handũ ha mũcelebrate anniversary ya marriage ya mĩaka 10 ĩno kĩrorete kĩrĩa Ngai rĩu Kemboi aya no ona nĩ maramenya rĩtwa rĩu Kemboi nĩ rĩrĩ na rĩu Kemboi rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa ũthiĩte akora nyũmba ĩrĩa atwarĩtwo tondũ kũngĩ marĩhagwo raithi mũno na nja kwĩ tũwĩra tũingĩ rĩu watu wauma nja wĩtagwo Kemboi rĩu Kemboi nĩ ũthiaga rĩngĩ kawĩra gakaga ũgwĩka atĩa rĩu ũgĩthikĩrĩria story ya Merabu rĩ kĩrĩa gĩatũmire atĩkĩrwo advantage nĩ tũnĩoimire mũciĩ ũrĩa arĩ koguo o kanda yothe ya muoya ongerera kana Ngai no mwehokeku
but kuri makoretwo kuu ona ndina ungi wa miaka 8 na tigari uyo roiga Miriano nake akoretwo 8 years haria ungi still Joey ukoretwo miaka 8 na aroimire wega biũ ona tiga ũguo ona hakiri ungi ri arokire turahana nake na aracoka mamũgĩrĩrie maũndũ biũ by the way yani ri arakioneka ona kuu ni aimĩte biũ na arume no mahote gũkirĩria miaka 8 rĩngĩ bũrũri ũratũhũthia mũndũrũme miaka 8 no ahote we tigana eno ya guciarwo ri tu ya guciarwo hau ndagicamite after barothi katwaria ma kando arume na atumia nĩ arĩ kũmakĩragĩrĩria mũno kana arume gũbatara gũkorwo mũhono kũndũ ũngĩhota kũhonoka rĩ aya mĩaka 8 mũndũrũme mano akorirwo njera angĩ no maingĩirwo niĩ kĩgongo no bũrũri ndikwĩte ndaĩ nĩkĩnjĩte mũirĩtu mĩaka 7 nĩ ndiamũhagire atwa ngĩnjĩte mũirĩtu mĩaka 7 na ndiamũhagire na no na hĩndĩ ĩyo injiri yarĩ igũrũ ko ndwarĩ ndungata rĩ warĩ acirigata ithuĩ rĩ kiugo nĩ gĩgũteithĩtie tondũ waingĩrire kĩo tene na we kiugo wagĩkĩrũmagĩrĩra gĩ serious ti ũrĩa andũ mathakaga ici mĩaka 8 rĩ kana 7 ona Joyce ndũmũrie kana yo kenda no kũdate tu Joyce Blessed akiuga atĩrĩ yes everything is possible mtu anaweza kaa ndoria Joyce ngũge kana makao maikarĩte ũguo atĩ nĩigue mace mĩaka 9 ya kũdate mũriga makao maikarĩte ũguo mũriga makao maikarĩte na kwenda maragũcabothia haha mele itia I doubt mũndũrũme mĩaka 8 Henry arauga ũyũ Henry igana one gwĩka arauga atĩrĩ kuna wanaume tunakaa by the way ukiandu me US na atumia o me gũkũ ona kana mũtumia US mũndũ me gũkũ na sawa niĩ ngĩhoire katha niĩ ndĩhoire katha ũkorwo mũndũ ena 10 gwĩka mũndũ njĩria ena 12 na ekũrĩa mũtumia gũkũ tareke ngwĩre korwo hĩndĩ ya gũtuĩrwo cira nĩguo gakorwo na CCTV rĩ no mene ndũingĩ mũno mana kũhenia na nĩkĩo ũkora he mũndũ tangĩteithĩka ona ekũ deliver so ndangĩkũhe ũhoro wothe ndangĩkwĩra ũrĩa ekĩte jaribu ndio nĩkiuga tumatheke ni 2 years bado ndio nĩkiuga matarauga kuruka nirudi Kenya 2 years bado nasikia kuruka I miss my life I think the only problem was kũndũ kũrĩa ũngĩhota kwĩima rĩ gafu no ũgerie mũno wĩ mũndũrũme tondũ gwĩ mabũrũri makoragwo me strict yes no mũndũrũme ti raithi nĩkĩ arĩ skinya atĩ arĩ matikiragĩria by the way nĩ makiragĩrĩria na ndĩna tafadhali aikomba wĩ mũndũrũme we hanĩra twĩrorera ni support andũ nĩ tũkiragĩrĩria na magĩkĩnia ngĩkĩoe nginya me gaf by the way nĩ njoe nginya me gaf Joyce atucokerie ĩga mandĩtĩte mĩaka 9 maikaire ũguo no kũndĩti marandĩti tondũ rĩrĩ nĩ kuona ũmbageka ũhiki he treats me like a wife kuni partner yeye huwa anasema niko partner I'm confused guys no iguo statement yuga amũtiritaga ta wife that statement nĩ deep tondũ menya wife gũtirĩ mũtangĩka nĩ kũritũ rĩu rĩ ndeto icio ciambia kũ ciambirie kũ ndeto icio no nĩ wega point ĩyo twagweta haha nĩgetha tũkĩaria mahoya rĩ macio nĩ maũndũ ma kũhoerwo na tondũ harĩ mũroga gaf by the way nĩma na to gaf nginya andũ arĩa mathiaga mũrĩmo okorwo nĩ wathiĩ mũrĩmo nĩ watiga mũthuri gũkũ nĩ wathiĩ mũrĩmo nĩ watiga mũtumia gũkũ na rĩngĩ wĩna ciana gũkũ na no amenyerete kĩhiko rĩu kũrĩa wathiĩ wĩka first kũrĩ mũndũ ũngiuma gũkũ athiĩ mũrĩmo athiĩ nona visa ĩrĩa ĩheanagwo tuge nĩ andũ aingĩ ona wĩiguĩte mahetwo residential ya kũrĩa kĩrĩa rĩ official rĩ nĩ ũkamba kũregera kuo getha tũwĩra ũgethaga maratathi nĩkĩo ũiguaga magĩkwĩra mũhunjia no nino maratathi ndiretha atĩ ndingĩhota nginya gũcoka Kenya itonete maratathi rĩu rĩ ta imagine mũndũrũme athiĩ acoke ambie gũcaria maratathi ĩgũthe mĩaka 5 aboti mũndũrũme agũthe 5 no bũrũri ngwĩre niĩ ndĩ mũira tondũ nĩ hetwo ũira nĩ andũ njũĩ magathiĩ kũu magaikara ikũ
ahotara guthuthuria kamera ciaku 10 na mundu ucio akorwo ari uguo na gacoka oka tondu ringi atiga muthuri umwe tu no muthuri umwe na Nigeria tukone no muthuri umwe tu ajiririe muhunjia na okorwo na njira ngai okorwo thima muthuri na wega wa ngai tu moko igare ahurire thimu kije ni ndigo kuhitha muhunjia ni ndira mutumia uke na ru ndigo kwa Amerika na ndiraremirwo ni muhunjia mahoya tondu ndikona mutumia kwa menye ndame mutumia kere ndarerorera nigo ndaramenya no kije ni mane ndirigire kiretu kangi ni mahoya nigetha ru muhunjia ru bwika mahoya ta macio ni magwe magerio maingĩ ru na tiga toguo ora muhoya no nginya be muhoere abe igati ucio akio nginya be igati ucio uhoero uigate that's the point tondu ri ena mutumia wake guku uyu uri mena keri no nginya be muigate tondu nye ne muhikia aje ne muhikia ne mundu ikorogu no atenjira ati andu gutira ngihia na andu ingiri keje hia no uyu arafu thikiriria ndake kwira arenda kumuoya mundu ugagoete nigetha na wakani wire ngai hau ndirehetia ri ndekera no ni wihirie oye iji gatira kamuna for counseling deliverance lazima tumoibete jame haka Honorable Blessed was faithful to God for 11 years atumia ni mahotaga Honorable ni mwana kwa ni mutumia rigwa was faithful to God for 11 years Domarege hau farothi mathomere nigetha witikie she was faithful to God for 11 years thank you no kuhoteke Ruo ni case different. I'm 36, no kid, no interest in men and a family. But I realize kuna mama alinifunga. Jehorera thimo ma go horithie. Na andu aria mohetu. Tondu kuri andu mahingithagio nginya ni arata. No aregire mundu agikuhingithia. From the beginning day na disacia sisters. Yeni takiri. Ni radio oga propose sister. No gyo na disacia kumuhikia. Duri ko. So ko oyo akiugo ni kore andu tacio. They don't have that material. We by the way tokora gigo nigetha at least ukorwo wehareria nigetha tukeha nigetha twarie horo ria ha na we muno mathina ta macio ni tukuhoya bro kitumire tukuhoya na ndeme he undu ngai egwika nawe kama undu marena mundu mamegania na ngai ni mwega ora tu ati kamera ni reka ati ndukamake ni haria twarite nde ni haria Thie haria riri by the way mateithiririe thie haria screen ni yako click wa click screen ni yako ugu ni kuona todo tutatu ha iguru wato click uke ha quality uke advance ikire 720p to kuonekana tata rira koje by the way ora ni kago ikete ugu by the way konere kate Dure kwa handu moiga atiriri no nyuithirio when you are your spirit filled he gives you control over your flesh yes no riu pastor ni juni hoyagira andu ingi ma backslide itumiria maheanaga ni iriko cia ku backslide Farozi ni thina na kio kiugia ku backslide ndaririkana niki ujira mundu wi mwena uria ndangi backslide no akorirwo ndaingirite ndi thina na kio ku backslide Farozi kiuria andu ahiri lakini tumkire kwa god na thina na kio ni ri ana taru wewe haha madiko mugite uciaragwo wetikira mwathani ri uciaragwo kwa ngai you born again na rure muti ngoragia kiurite mukorofia ri uri wakoro ta guciara ikorofia asa iyo ngikoro ciarite inanathi taurire no ana ndungiriria ndungiriria by the way etandu riri kojo no ngiura ni guaya yes kuringana na nature ya guo cero toki ithu twaciarwo ri tomukagira nature ya ngai the nature of God and ikyo bariko muta andore the honoku ri mbere utore muhonoku ri wehia niguo kongavanaga no ahonoka mandiko mugite tiriri we under the grace of God so wega wa ngai niguo ra control ti wehia kugo wehia ndo na hinya baye mundu muhonoku wehia ndo na hinya iguru riake no eriririe no esirie no mandiko mugite we mwenyewe ndangitorio ni wehia na mandiko mugite mundu wothe uciritwo ni ngai ri ndathia na mbere kwehia no ekore ni ago mahitini no ndathia na mbere kondo ngiwa ati undu ndari naguo January wagora February wagora nduthia na mbere ni tandu uthio kurite turugitwo mamandiko ri
niyo ngenyori horo wa ha guthukia kendige kuthira kio kiu muno njuge guthukia ngwataniro yaku na Ngai huthire kio kiu no wathukia ngwataniro na Ngai tandu taru na mwana waku mwana ucio ngikuhitiria na mwana waku no wakwa no kiria kari ngwataniro yaku nake ri ni yathuka ithu to tu ciana cia Ngai ri hindi ya wahitia ri uthukagia ngwataniro yaku na Ngai kiria gatumo uthukie ngwataniro na Ngai ri niki for example taru umuthi yo faruthi mwana wakwa munini no eketo mahitia no akora ndangika tongi no githoma Johana akendeka marua ri augire ndandikira ciana nini mumenye aria ciana iria nini mumenye muri ohere mehia no inyu andu agima young men ni mutorite musuko ntandu wa kiugo koguo andu aria makurite thini wa kiugo ri matirero horo wa mehia mero horo wa battle warfare no andu aria matakurite kiroho ri nio magianaga na wihia as long as you have not grown kiroho ogianaga na wihia no akora kiroho ri odiraga na battle kamenya ru the issue is not sin Madako mugete, the more you focus to God, the more you move from one level to another. Okoraga kiroho, focus ya kuiha. Ugiko we sin conscious no urehia. But ugiko we righteous conscious, ogo transform kiri onaga nigo transform wangu. Na kindu gitagwo kuri. Yes. Gukurwo ku mondo-ini. No korwo rari mwaganu no wahonoka. Kuhonoka ti kuga ati ndungicoka waganu. Kire tuga borothi ri he maundu mangi matathiraga immediately. Na hane ho njugaga wahonoka tuga roho waku niguo cenjagia immediately no sura yaku ndicenjagia rimwe koguo ni ukora ni ureciria u ni ukora ni tora ni rumanire tuga tori muhonoku the problem is your soul. The more you hear the word of God, the more you can transform. Na nikitorwo no ando amoke tuthikiri kigo haha ona kone masturbataga no problem. The more kuigwa kiugo, the more kiugo kire kumuhe grace. Na grace yore imuteithie kurega na masturbation. No ngumakie kuri andu mahonoka mona muhunjia wa. Kwaria wega. Ndi na thina borothi mainoka ali. Botige. Mako mle honoku. Rukiu nikio kiuria. Because now ona mainoka. Ta murie ground uria kuhana. Borothi kire to matige uguo ri. Kebreria ni ndahonoka ri. Hindi tamenyete horo akiri ari. Hai mundu wakwa ni uragiana na mamuno no the more the realize kiugo ria kirauga na mandiko ria marauga uthio kurite ugathio kurite kona hai hane ndireka go haha ndireka go tareke gwire fruthi oiko ni ngwendete ri he mundu itangikana ngimenya ni ngukuhitiria igo nyendete mutumia wakwa he mundu itangika tondu mendeka atia mandiko mugite ongeria realize wendo wa mwathani uria kwendete naguo uri rutiri gongona ni tando waku uri futirie mehia wendo cio na nikio Jesu ngire uyu ri eko uwe kata ona ni nyendete muno so wamenya wendo makiria ndungihitiria mundu ucio na nikio gicothiria Petro ri Jesu hindi athiete eka wihia ri tuhuthire kio kiuruga gacoka na thutha ri ona tuthiri kana muhono ku hindi yo ri menya ndi kana ri muhono ku hindi yo no menya gutike mundu ari muhono ku Jesu atakuite muthara faini ari muthingu no ndari muhonoku kana tofauti koguo ri ni ngira wihia-ini Jesu no meocokire kumuria ati ni unyendete koguo kiria giathukite ni wendo waku na Ngai ungithuka ni wihagia kuri andu kiri ahonoku matari athingu asa mundu muhonoku na nduri muthingu bathia nikio ka mbere athingu ini mari witikagia ugatuo muthingu ukaumbura kahonoka ko kire yokaga mbere ri ni wetikia utuo muthingu thiini wa ngoro yaku ukaumbura ukahonoka ko nduri hindi ungihonoka tore muthingu nakio turi kwaria riri maundu maria taguo na gwika wahonoka no mariko mugite wahonoka ri oraga maundu maya he maundu fati kuraga tandu we na hinya mariko mugite andu aria matoi Kristo ri matie na hinya kurega na wihia no ithuĩ twamũkĩra Kristo ri twina roho wa Ngai itunda rimwe ria roho no mena ki self control githiki gituma ngeiria menya no urigerio no urikora dada ikugeria turigiukaga uko piu madada ukita ukugeria piu kona mwe ukita ukugeria no ru self control igaguteithia tafuthi no nginya ono gituhenia no nginya urigerio no arara taru kana nginya no shoot movies no ru self control ne guteithagia ni ndi ha ne mwende muhunjia na ni mwe mundu macio na mwe ndi na mutu ona ni mwe mutumia ni tona no piu ona corona ona ni oe mutumia ona corona murata kana ni murata we ni ona corona murata na ni amenya no ni aroka haria hau ni hofataga self control is very important self control iri ngiaga atiriri ni uko na deliverance ya self control acha leo ni itunda kana riri muthenya uria riri no ri ungigaithia andu roho wa besha andu magaithio roho wa
that self control kana mũndũ no ahoerwo nĩgetha ũndũ ũcio ndũkĩhora gwĩna atĩ kĩrĩa rĩu kĩrĩ itunda rĩa roho kĩrĩ ũkĩhorwo bũrũthi no ũiyũrio na roho tondũ roho no ũrakũhe self control koguo nĩ kwaga roho kũratũmwo wage self control ndikuwa nĩ kwaga bũrũthi tondũ eko nĩ mũhono kwĩna roho no nĩ kĩrĩ ũtarĩ mũiyũrie tũu no ngorwo rĩrĩ tũu nĩ ta maĩ ma ndĩna mũhaha tondũ wahonoka rĩ maĩ mamaganĩtio itĩna ithatũ gĩtĩna kĩa mbere nĩ spirit ya mũndũ ĩno nĩ soul ĩno nĩ body wahonoka rĩ roho mũtheru wa Ngai mũgima ũguo athiĩ aikara kĩ your spirit no ririkane roho mũtheru wa Ngai nĩ Ngai ndefocaga tũkĩnda ngĩgũbocia atĩ bũrũthi ndũkagucie thigara tondũ mũhonoku ona ndaimĩigire haha ona ngucie ndingĩruta kĩrĩa ũkũigĩra haha no gucie kana ingĩmũgwatia atĩ ndĩgwakana kana uge atĩrĩrĩ niĩ ndathi ndenda ũguo rĩ nginya ndamũhangia ũguo ndikũgĩa feeling niĩ kũgĩa feeling tarĩ ngũrie dada na kanda nĩ ihonoku nĩ maceranĩra no nĩ ihonoku piũ dada yuge atĩrĩ kana kanda yuge atĩrĩ we ũkai tũkũiga Bible ihonoku tũtingĩhia tũige Bible hagatagatĩ bũrũthi ndakorwo no roho ĩkũ esprit yaku koguo rĩ o hingo ciothe daily ndĩcirigire ndihana nĩ njũrĩtio nĩ roho na nĩ njaragia na thiomi no roho mũtheru wa Ngai akoya tunyuraga hingo cio tondũ soul yaku no nginya control nĩ roho daily hingo ciothe no nginya ũngĩiyũrio soul nĩgetha ũiyũrio control soul yaku na mwĩrĩ waku mwĩrĩ ũyũ rĩ no mwĩrĩ ũyũ haha nĩ ho mbara ĩkoragwo haha nĩ ho mbara ĩrĩ no ũmenye as long as wĩ gũkũ ũyũ no ũrĩkũhĩngĩca tondũ wĩna feelings ũyũ no ũrĩkũhĩngĩca ũyũ nĩ ũrĩigua nĩ ũrĩka atĩ nĩ ũrona nĩ ũraigua rĩngĩ nĩ ũrahĩtũka rĩu kwanja twĩna thĩna rĩu nĩ ũrahĩtũka tu merorera haha marerorera haha kĩrĩa-inĩ video na haha ũkĩhĩtũka ũguo akora mbica ya mũndũ ũngĩ nginya njega rĩu koguo mũndũ angĩka ũguo nĩ mũihũrie na roho unless akorwo ndamũhonokire kĩnjuge atĩ mũndũ nĩ akorwo nĩ eka ũguo na nĩ mũhonoku na mbona nginya tũrore atĩrĩrĩ nĩ mũrango ũrĩkũ ũcio wahingũka that's one thing then number two he handũ ũtanĩtĩkĩrie roho mũtongorie tondũ bũrũthi ndũkahenie tondũ kĩrĩ haha na ndĩna andũ haha ona niĩ ndanagerio no kĩgerio rĩ thamiri yaku nĩ ĩkũgiragia igua thamiri ĩrakũgiria igua ka Joseph oririe atĩa githĩ ndorire mena Mrs Potiphar akiũra na ndũgĩcirie atĩ Mrs Potiphar amũgeragia no nginya korwo ndarĩ kĩndũ ndũgĩthiĩ kũgeria mũndũ ũguo by the way gwĩcia na night dress na night dress iria kĩrĩa rĩu koguo nĩgetha Joseph amuona ũguo onake amwĩrirĩrie na nĩkĩo nginya ndĩrĩcia nginya haha akamũgucia kĩrĩa jacket nĩgetha ũrĩa mũtigĩre jacket ĩyo koguo no nginya okĩte ũndũ angĩgucĩrĩria kĩ no nĩ ũrire ndũgĩcirie atĩ Joseph ndarĩ na merirĩria arĩ namo no mandĩko mũtigĩte kuona atĩ nĩ ũru ona gũcira twĩciragia tarĩ bũrũthi ũngĩona mũirĩtu tũngĩona mũirĩtu mũthaka haha rĩ ũkĩra mũthaka ona nĩ ũkwamba gũkuambana nĩ Facebook ona gũkĩrĩ gabica ona na mũndũ ũcio nĩ gabica kega akĩrĩ kega na tikuo atĩ no wehie tondũ no wona ũguo thĩna ti kuona thĩna nĩ ũrĩa ũgwĩka na ũguo wona kĩu wona rĩ ũgwĩka na kĩo atĩa hau nĩho self control yũkagĩra kĩra mwathani Ngai mwathani roho Ngai tu ndeithia tu control tũtakĩnjũrie self control ĩno rĩ no ĩthothwo nĩ hagi self control thĩna nĩ haha bũrũthi naguo hana ũtetikio ũndũ ũmwe tuge roho wa Ngai ndebocaga ũrikane Ngai nĩekwenda free will ũngĩgũrĩ pekaga andũ othe Ngai nĩamenya we he handũ na ũrikane ũndũ ũyũ ũmwe nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe ndahũnjire ngĩhutie twĩna we haha tũkĩaria maũndũ ma wendo tiga tũraria ũhoro tukaba tũtiriganĩirwo tũrahoya nĩ tũkũhoya rĩu tiriganĩirwo nĩ tũranjĩrĩria nĩ tũkũhoya rĩu so tukiuga atĩrĩrĩ kiugo Kenya kĩrĩ na keys kiugo keys rĩ the Hebrew word for the word keys kĩmine to rekindle a fire nĩ gwakania mwaki waki nĩ mwaki ũrĩkũ ũcio ũrakania so ũngĩmumunya mũndũ he mwaki wakanagia now kĩũria rĩrĩ ũcio ũrakania no kũhoria arabu thikĩrĩria bũrũthi andũ matihanaine tũrĩ hĩndĩ tũrarĩ handũ hangĩ ngwenda kuga nĩ ha tũthiĩte occasion ya mũhunjia mũrata wakwa mũhunjia ũngĩ aranyona nĩ thakarĩte is smart na nĩ dada kwenda my wife wow Levi smart nĩ hagi rĩu no ũrege na ndĩrakĩmũhagi you see na dina backslide
na tikuga tena just kwendo fan kwendo mawe guo ndia kuri hebra tokagira muno tondu hagaga dada tondu tuhinga muno mwana ni kiwi na mwiri you see no ru he mundu ngikana ku the issue is hagi no ri no hago ndithega no hago nego the beyond there ora hagi mundu cio niki intention yes tu he mundu ngika tu he andu mangi utaru for example tawe aya turona haha ri matitoi kwa jara diaspora matiko baruthi makona baruthi no ita kubonagira ngereinde tu henda ndorokire kwa ajira wow akiruta test muraka ndakiuga ni makonagira kwa baruthi kule TV haria ugitura thimo ugitura anda kona live ona wi mwega na riri haria kamera-ini akiruta testimony dada tocio mugitugana ke baruthi one on one kamwirie ugete ki kamwirie wanya burarĩtie muhage na tikuga te ona ndegera intention no agukenerera rĩngĩ nĩ ũrĩa ũgũkenagia rĩngĩ nĩ akenagia nĩ ũrĩa mũrathima akũhangi nĩ tandũ ũguo no ti tandũ na intention so the issue ni problem rĩ kode no nĩ rĩrĩ mũndũ ũcio kũhangi nĩkĩ aikone a friendly hug mũndũ ũcio no kũhaga friendly hug there is no problem with a friendly hug no intention ya hagio nĩkĩ no na still makirorage makikuona na mutumia na kenda gũkũhagi tondũ mutumia ndio kuonithia nĩ baruthi ona kaba mũndũ akũhagi mutumia aleke bado he ndio kamirwa ati he handu ka point ka uga comborwo he handu tuigagwo no me aki baruthi mundu ne gathariri aiko mutumia rakanagia ni ugu areria hau oigire hau ni getha muothe muciiri auge hau ni ka mundu ucio ndekati tu hindi tena my wife na ndikania nero inywe ni mumuonete ende tena my wife mutangathio mwagiuka na ndai na issue mother ni rogo shock hug my wife so ngake hagi ni dia kimenyerete ukihagwo no by the way ni andore hagite baruthi no matarike matithekinye komi 1 2 3 action wa ganana kuma ya diamond andu anana ndirigwa muhero wa Ibrahim ndirigwa muhero wa Sara no andu anana tu ni matingikinya igana matingikinya amshua matingikinya no na mainginya matingikira gutuma mundu ge hate no waigana oka waigana ya mimi pia hawezi pita watatu Josphat Waweru na mimi ndio ngo niki ugithie college hagi ko ihana irio college ugithie media koja media ni cio ngeithi media koja onekete tarahagi oneka wina gathina no na nginya college na campus hagi ni cio ngeithi iria ngamenyi ja guthina ukoja UK na kiria hatigena icio ithie kora ni mo kire kora mundu ucio kaugeneria muno ona akenda ngenda ngirumire murimu no rakinyithirie wa kanana ukirumire fuma ndona kumusonora tandoka maundathi maga na no bahati ndiko na mutumia makuru le friend you always blesses me anahagi ndoge kimusonora na nikiria ora katia my god anyway hello iko wali intention nikio kitu kile kia fata muno kurora no urahagi alafu baruthi umenye maundu mothe mauma meciria ngikena mutumia we ni uwi no ko ni urenda mutumia ona mukoro nake mukona giko kio hiki no akona tari ku no tinde ku muthenya mugima nimo muthenya mugima atari meciria matari program moke no nginya mo program so koguo mundu uri ari aikone progrete meciria ni ngenda kwa baruthi ujigwituma ngati aikone program eti uguo na mundu ucio akuhagi hata utara naguo moka mugima hakuhe no uge mako mari andu eri ati ndahagi baruthi huraga visa kau honorable that's the way we greet here in Europe by the way jawa bũrũri kũndũ kũingĩ ngeithi nĩ hagi ona tigo uguo ona after hagi baruthi twakire haha nawe
tukiari hindi ngitwaraga ihoro wa wendo tukiuga atiriri we ni maita maigana wetitwo ndia we dia message ine dia thank you dia God bless you dia na tigo huruma hai mundu koja mundu ajitirigo magira kama mayofu manigwa maretu torete makikimhoera mwathani Jehova ndatangatha ndafunjaga magongona moru ndarugambia kihiko giake mwathani. Oh my thank you dear. God bless you sweetheart. Kwa jeri umenye naona mafururi maja. Yes. Retwa dear, honey, sweetheart. It is just like any other name. Yes. Nuru ugeta mu Kenya. Yeah. Wigoko. Ona tiga togo taru ni Freud takika utaweta mundu ate dia ogu to ni joy dia we afati uga tono mundu specific rute imagine uni ate no gohora mata oh thank you God bless you dear no ru koraga andu mareta na oguo mareka ki yogo andu mundu handu ge high reverend ni high dear oh yes that's my reverend so oh yes that's my reverend na bali he ko gitire na thina no ni korika na weha okay weha no me hothira America no kaho me hothire nyina njoki hau ona go gumira America ni ngora we ati ru kinya wathira America mwitanaga ndia na ndokiria we ati in US hugging is just a greeting ona bado no twina thina niguo kiria no nana ithiria kwa njoka gahago nego tonde ndahago tubu atenda backslide yeah sure asa issue nene riri intention yodo ucio niki nego mundu ningi twa kimena mwaga ningi twa mundu akohagi karage hau ningi asa yako ne geithire ni ningi na hehagi zina display ona tigo guo kiro no tana ge ugutu that's ati na issue kanono gogo getigana kuo ona tigo guo tigana gutira wega ati oguo tukamwana oguo there is no problem turari horo wa thini wa system ya Kenya yeah gogo tutira kire ni gogo riu nuko haki mundu ati ya wona nginyora kira ati ndeka kire I use it even in my business in Kenya while serving people no sio ese gwiciria kia twikite ri ungirora athungu ri me iyo kacha yao na kugu ni andu mathi makiadaptaga na ti uru twiga hagi ti uru tu ni ngeithi no kiwango etagwo ni gukira that's still intention yo rakohaga tondu mundu no akohaga kurute wega ino wake niki mundu akohaga na agenda tondu no niki hagre nyonaga tari te transfer ga feelings o gwera transfer mutirigaine na mundu amuhagi ukaigwa ta mwirigaine ri faru dikatwe se kana uke sense attach Rodio ne getire ke uti hada isi hada kigwa ndo ha uti ndo uti ro mohego yoge uti ro mohego yoge no ginya re feel Rodio nikato beto tana dina kuinasta geitheka Rodio hena message serious ya kama ile tohoete ina ari swali arauga kiria ati mwana wake kiria ati akomire agiukire mwenje kuma ho ati akawa mjinga na nemo ndo tukohora demonic markings afanye turesokera hora markings ringi hindi no tore hindi hora markings by the way na kiria ati what about kissing guy God is gracious ati arori hora waki what about kissing who kiss you tiga mundu waku na ni uri ohikitie ukohikitie we ai ale tole ali yakana i transfer ga maundu tulioka ati igwa kai ona ke tohoe ini ati my dear meaning to love in God yune seruga te derege te kohago ena mekate komite derege te kohago ke tohone ga tori modo mamo de tu hoete mothe ntogutende togocokria ngatho ni tando muthenya umuthi we no twendete we no tuhaririye baba nigetha twarie na ngoro itiganite nigetha twarie muthamaki na ndo matiganite muthamaki aya ni mokite nigetha umaririe ni mokite muthamaki nigetha mathamakire ni tumenya muthamaki hinya waku ni munene no hoti waku muthamaki ni munene we ndo yugithagia undu ona uriko mothe ni tui hinya wa mahoya na muthamaki ni ukoretwo kiruta andu ingi muthamaki horo wa kuhoya na tumenya muthamaki andoya maratwirorera ona ni muthamaki meoka gutwirorera hinya ku muthamaki ni ronekana twacenjia riri muthamaki tori twa riera ria mahoya andu muthamaki maragieka muthamaki na self
control age muthamaki maragie kana maundu matiganite mwathani twandikaria hinya wa kuonekana age muthamaki matina hinya wa kuhoya ona age muthamaki makoto makihoya makona totara maigua age muthamaki ginya makanoga ni kuhoya age muthamaki makarigo niki marahingire na maundu marathuka niki marahingire na gihiko kirathuka niki marahingire muthamaki na wira ucio urathira Jehova we uturaga ginya tene na tene ndandikira muthamaki ati kuna hoti uronekana ati kuna hinya uronekana ati kuna maigania maronekana muthamaki tukeria andu aya tuhuthira muthamaki rurimi rwitu huthira muthamaki tunua twitu na njira nene reke muthamaki wego cithie na njira maigania reke muthamaki andu makuru reke muthamaki atumia makuru anake makuru cio hikoretwo ciohete andu muthamaki cituikange angi matahikaga mahike mwathani angi muthamaki marandika makoto makienjwo kana ciana cio kana mĩrĩ yao angi muthamaki mokeraga mandĩkĩtwo mĩrĩ yao all those demonic markings father mothe nĩ twamunyũra twandĩkĩre hinya waku na wega waku twakanie mwaki wa roho waku studio no muthamaki tũmĩtwo kĩgongona mũndũ wothe ũgũtũrĩra muthamaki reke mũkĩre hinya ũyũ mũndũ wothe ũgũtũthikĩrĩria reke mũkĩre honio arĩa muthamaki matarĩ na mawĩra mona mawĩra ta muthamaki nĩ wĩkaga arĩa marĩkĩri maroho ma uchawi maroho mogo arĩa maitagwo tukũ arĩa kũndũithia mĩrĩ yao mwathani ndandĩkĩrĩa rĩu hinya waku ndandĩkĩrĩa rĩu ũkũri waku ndatangatha muthamaki we nĩ ũragocwo haha we nĩ ũrambarara haha we nĩ ũratũngĩra haha mwathani twagũtia tondũ wĩiguĩte na nĩ wĩkĩte na nĩ ũthiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa tondũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 wow yes eno nĩ twahunjia twahunjia ndagĩka o cigana ũna tũtũkĩrĩte prayer baruthi atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkaga hatarĩ na gĩtũmi Ngai uma na mũbango rĩngĩ hena mũndũ ũkororetwo haha atĩ tutanahoya yes kaima nginya tũtikũhoete tutanaria ũhoro nginya wa mahoya ambia ũmenye nĩgetha tũkĩhoya tũkorwo twĩ ona tiga ũguo nĩgetha menye nĩkĩ ũnabathi nginya kũhoya no nginya menye nĩkĩ kĩu ũrabatara kũhoera tondũ rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩkĩria mũno na ndũrona kĩndũ kĩega ta kĩndũ ũbatiĩ kũhoera he mũtumia ũrangorire ndamũrũ na ũguo tũkĩhoya no tũguo twahoya ũguo rĩ ndĩrona nyoka yuma kwao Ora tũngĩhoya nawe ũguo ndĩrona nyoka ndĩmũrona maha macio twahoya Ngai nĩ amaigua na kwĩna nyoka iratũrĩta kwanyu no thaa ici tũraria ũguo nĩ kuma akĩnjũria mũhunjia atĩ nyoka kana ya kĩroho ĩno ti ya kĩroho ĩno nĩ physical gwitũ kũngĩmwĩra kwanyu mũciĩ ĩkũu mũciĩ nyũmba na nĩ kuma thaa ici ciothire na ningĩ rĩ na ũcio gĩthira mũtumia sister ũcio aracokire gũka cio mũhunjia kai mũhunjia ũĩ ona sina thina ndukũ ithatũ iratũrĩte kũ nyũmba brother yako nĩ ũrahũragĩra thimũ atĩ ĩno nyoka ĩkiuma nyũmba kumbe nyoka ĩno ĩratũrĩte ti nyoka nĩ kĩgongona kĩa uchawi kĩrĩa tũtikĩhithĩte kũndũ kũu nĩgetha matikanarũgamie ihiko maĩ na thĩna wa ihiko na nginya brothers nyoka ĩno rĩu nĩ ĩraumire no thĩna njĩraga mũhunjia hena thĩna ũmwe brother ageria kũmĩũraga ndanahota kũmĩũraga nĩ ĩrorire as long as nĩ ĩraumire nyũmba kĩgongona kĩu gĩtirĩ na hinya rĩngĩ tano nĩũkora he maũndũ mangĩ bara gũthiĩ ũkora nginya andũ ngĩmbĩkire kĩroho kĩngĩ to ũguo tũruga haha kora mũndũ ũcio ti kwenda he spirit kĩa rastakĩire ndangĩrũgamia mũndũrũme ona ndangĩrũgamia mũirĩtu aikaraga akĩigua arenda mũndũ ũyũ ti kwenda nĩ spirit mũirĩtu ũragorire anjia wenda aigua tu akĩenda okona arũme ona korwo no ũyũ akorwo rĩngĩ ti kwenda he spirit andũ angĩ bũrũri tũrarĩria haha he magongona mangĩ mahandirwo kwao na mahũranaga na maroho ma uchawi makamagia makamaikarĩra nĩkĩo matahota gũthiĩ na mbere ona mahonoka matihotaga kũhonoka mahonoka magĩcoka na thutha mahonoka magĩtiga maũndũ ma Ngai ti kwenda he maroho maya na nĩkĩo twĩ haha hĩndĩ tũraria ũhoro wa mahoya ũmenye he maũndũ mangĩ mathiraga hinya mũndũ mũhoi in fact no gĩkora mũndũ mũhoi he maũndũ mangĩ ũtekũ entertain he ndũkona haha nĩ ngwĩkĩra mĩhaka na handũ nginya roho Ngai wa ũtongori ona agakwaragĩria agĩkora mũndũ ũyũ na mũbango tarũbũrũthi atakĩ mũndũ mwanoka kanitha-inĩ abangĩtwo no kamenya mũndũ ũyũ na mũbango ũtarĩ mwega no gakora mũndũ mũbango ti mũndũ mũbango mwega haha ti handũ wega mũndũ arenda agenda ĩno so no wega kũmenya mũndũ ũcio mũbango kĩ na nĩkĩo batiĩ ũgatũrĩra andũ roho mũno nĩgetha ũkandicanaga haha nĩ Ngai haha ti Ngai ũkandicana ũkamenya haha ũgũthiĩ atĩa na Ngai nĩ aragia na tũri haha ũrĩa Ngai aragia na Ngai no akũmenyithie maũndũ ona Ngai angĩkwĩra ũndũ ũrabangwo mũndũ egũka ona mũndũ Ngai angĩkwĩra mũndũ ũka na mbeca itarĩ njega ona kana mũndũ wĩra kũhera nguo itarĩ njega ona kana ũmenye haha nĩ ndarota kĩroto gĩkĩ ti kĩroto kĩega tũtimagine mwana ta ũcio arotete atĩ agokĩrĩa mwenje kuma huaga kana tagũrũka kĩũria no ũmwenjire nĩ ndĩ mũno tũgĩre bũrũri hĩndĩ igĩrĩ ceraga no ũcerwo nĩ human spirit na no ũcerwo nĩ demonic spirit human spirit nĩ mũndũ ũraũ travel no akore Nigeria atũme roho wake ũke na ingĩre nyũmba
waje kuhora makofi ku nyumba waje gubangura nindo kunju ku nyumba na ni human spirit no uke maroho marakwenja he maroho menjaga ndutuku moke makwenja nigetha makomaki tugire na mbone gukumaki na matugo makwenja waje omutwe oho meciria maku oke no mono rathomaga enjo mutwe kuma hu mwana ucio akarita kono mono ratukaga na bemwe ni aringia haki twire tuna tirarehirwo muthenya ungi oro nduko ina tuthiru tuna tuli twatongoragia no tha ici kana nta D minor na ni after kwenjo no kwenjo tu arotira kwenjo iri tu ici farothe turi ka ucothi horo iroto ici cia kwenjo cibatie no ngikaruta kiroto ndokana assume immediately kandi mwana waku muhoere kanja covenant ici cia meko iroto ici cia kwenjo iroto ici cia kuria iroto ici cia gwikiragwo gukiraga ati we mucore guku iroto icio ti njago na hanini to tugire bũrũri ngoma ndakũĩ ngoma hũthagĩra demonic markings na nĩkĩo tugaga mũtumia heo mwana thiĩ regana na mark ĩyo to daimon no hũthĩre kũ mark especially ũngĩkorwo CS ngoma no hũthĩre mark ĩyo gũkũmonita kũrĩa guothe ũrathiĩ na nĩkĩo nĩtũhoyagĩra andũ wekwo CS rĩ ũkahoya mark ĩno ndĩkũhũthĩra gũkũmonita to no ĩkũmonite na kuma thutha na ĩkũhinyĩrĩrie na ũkore ngoma aragũtĩkĩra advantage na ũndũ ũcio akĩ mũtumia ũrokire kanitha-inĩ rĩ megwatũkĩra itũra ciake rĩ nĩ ahinganire fallopian tube nĩ ciahinganire na no ngĩmũria ciahinganire akĩnjĩra ceni ndarũti kĩroto ngĩroto mũndũ oka na indo private party ahinyĩrĩria no nĩ kĩu nĩ kĩroto kuma hau akĩnji kũng'ang'ana kũgĩa mwana mũndũ agwo nĩ kwa assume iroto na nĩkĩo tũrauta ũhoro wa mahoya nĩgetha kĩũndũ kĩrĩ kĩhoerwo kĩroto kĩrĩ demonic tũkĩũria bũrũri ona kona naturally rĩ ũtagĩbatiĩ gwĩkĩrwo indo ingĩ kũu mũtumia ũcio kuma hau ciahinganire in fact mũtumia ũcio was it on this on a fact Tuesday nĩguo kĩna testimony atĩ nĩ irahingũkire ndagĩtarĩ iramũthimire iroga fallopian tube nĩ ciahingũka na gĩtũ na no nĩ kĩndũ ikirio kuma hau ikĩhingana koguo nĩ kĩroho nĩ spirit yes ndarĩ ahingĩkane mathĩna maingĩ andũ maragerera nowadays ona no korwo nĩ monirio nginya kĩroto-inĩ no matiamenyire ona tarũ nona ũtuĩria andũ aingĩ bũrũri na ndanĩra andũ aingĩ tondũ nginya mũndũ othe anakorwo fibroids ũngĩthikĩrĩria akwĩre kĩroto gĩake no wone ahota kũrota kĩrĩ ũtukũ atakorota akĩheo irio kĩa hinya ũtukũ na kuma hau rĩ akorwo nda yake nĩanjia kũrehe thĩna bleeding yoka finally akĩrwo na fibroids then agakorwo nĩ agĩa cancer nĩ kuma twaciumaga iroto bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya mũno ta iroto na ningĩ ũrĩa kĩrĩtũma concentrate mũno na iroto nĩ ciagia mũno ndĩrĩ nginya ndauga mbu kauga mbu piũ itĩtwo piũ no ngeria raici hena hinya wa kĩroto ndũkanahũthie kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo ndũkana assume kĩ hinya mũno ati my wife aliota na nyoka she's now with ugonjwa wa sukari that's the thing ona akĩrĩ mũtumia ũngĩ rangũrire anjĩrire atĩ arotire akomeirwo haha mwena ũyũ mwena ũcio ũkĩgĩa ngũrũthi na nĩ ũtukũ arotire akomeirwo nĩ kĩndũ mwena ũyũ from that day akĩgĩa ngũrũthi ĩtũĩte mũgite nginya ũmũthĩ ngũrũthi Frodi ngoko nagia text haha yani toka mũtumia ũcio nĩ anjĩrorera haha mũthuri akĩarĩ mwega no ikinyo nĩ kĩondo kĩnyitwo nĩ bipolar na kĩmũgia piũ ngĩmũra cio nĩ rohorenda kwa meciria make nĩgetha ka understand na reke tũmũhoere kũrĩa arĩ twĩtĩkĩrie nĩ kũmũhonia ĩno mayanyandĩkire message njĩra mũthuri ũkĩnĩ ahonio bipolar so tando maũndũ mangĩongeregana namo especially na kĩnjuge especially kwanja bũrũri magonjwa mĩrimũ ĩno genetic mĩrimũ ĩno ya gũtiganĩrwo no nginya cancer takwĩ mĩrimũ ngĩ yatahonagia in fact ndĩraga andũ Sunday andũ arĩa mathikĩrĩria kĩhunjio kwa Sunday kĩhunjia life ndĩraga andũ Sunday aiko kĩndũ kĩa makia wiki ĩyo ti weru ĩno wiki ĩyo ĩrathirire ndonire andũ ana mahonete cancer 4 of them na angĩ maigua ũguo magĩoka life tũhoya Wednesday makiuma hujia tũretikio na ithuĩ tũhoya ĩno many immediately after that after if last week Wednesday kuna tatu marahonire cancer. Wow. Then after Sunday mahoya marĩa tũrekirie atĩ nĩngũkonagia message haha mũtumia na kanajĩria mũhunjia kũnjokagia ngatho mũrĩmo na nĩ thimũ tũhoire na kĩnjĩra mũhunjia after mahoya marĩa tũrahoire ndĩrathire thimũ ndĩro gũtirĩ nginya trace ya cancer na ndĩratukĩte ndĩna cancer rangia mũno ndĩra disappear so gũtirĩ kĩndũ ndũkana assume to kajo ũndũ ũcio hoya tuĩka mũndũ mũhoya ona ũngĩkorwo report ihana atĩa ona ũngĩkorwo na growth ihana atĩa ona ũngĩkorwo wĩna kĩrore gĩtarahona mahoya macenjagia ironda icio na nĩkĩo tũhe tũkũnĩ hinya mahoya tondũ gũtirĩ kĩronda gũtirĩ mũrimũ ũrĩkũ ona HIV ona kana ũhana atĩa gũtirĩ aiko covid nĩgwĩragiaga andũ thaa ici na ingĩ mahonete mũno mena wĩira rĩ in fact andũ arĩa mahonete covid kĩrĩ kĩogerera makuĩte no nĩ kũrikana atwĩkĩra heho gũtwĩkĩra we
tutie githera tutie kaga anything tukemetigĩrai tũgaikara mũciĩ. No, I believe personally nĩ ta andũ kũhoya na Frothi the same thing, na noguo nĩngwenda kwĩra andũ aya maratuthikĩrĩria, noguo kũhana. Reke tũhoye ithurano gĩkĩ kĩroka. Kenya reke tuge twĩtĩkie nama, reke tũhoere gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Saitani akoretwo agĩbanga maũndũ maingĩ mũno gĩthurano gĩkĩ, tondũ hena agenda yake ĩrenda ĩkinyanĩre this direction. No Akristiano twahoya matigũkinyanĩra ona na twarĩkia no mũkona haha tũngai-nĩ wega na Frothi ndiamegũtwara kinya gĩthurano Wednesday ĩmwe twarĩkia tũkagĩa na ndagĩka 10 ya kũhera gĩthurano kĩu na tũrie maũndũ mona bi nĩ tondũ wa gĩthurano kĩu twĩna mwathani ngire gatagatĩ, tondũ mahoya nĩ macenjagia mĩbango ya ngoma, mahoya nĩ macenjagia irekano ciothe cia thakame igatuĩkanga ũrabrindaga. Hebu tumĩra ngũria njĩra mũhunjia ndũite brindĩte mĩaka 8 na ndĩrahoire na ũndũ ũcio ũrathira. Na rĩko thaa ici he mũndũ atũthikĩrĩria uga nĩ ũguo mũhunjia ũmũthĩ kuma twahoya hena ũndũ Ngai egwĩka. Ĩno menya Frothi ambonje tikĩri tu hanini gũthomera maandĩko maya hanini tu thoma maandĩko maya hanini tu. Haha nĩ hega ngũkuonia. Thank you. Kaja twaruga atĩ nĩriota nĩkimbiwa bag then my handbag hekĩrwo tũ serious Frothi nĩ kĩu kũrotwo kĩo handbag ĩkĩragwo document iria cia bata na ibandĩ na mbia identity akĩra identity yaku nĩ indo ciaku cia kĩiywo mũndũ ũcio wahota gũkorwo no gũthĩna arathĩna nĩ tũrĩ ũndũ ũcio wehira ũthone ciambia gũka ndona ciũrĩte haha rĩu baire tũgũka twarĩkia mahoya tũragĩũka tũracoka iroto baire twacahũraga haha tũgatũgataũra tũgacaũra haha tondũ ici nĩcio cihaha nĩ cingĩra haha baire ndũkamake no tũgũcoma o tũgĩthiĩ na mbere ona na iria tũrabatara kũhoera tũcihoere. Efeso 6 Efeso 6 mũhari 18 Efeso 6 mũhari 18 Efeso 6 mũhari 18 rĩga atĩrĩrĩ na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe mũgĩthaithanaga mũrĩ na roho mwarĩkia gwĩka ũguo rĩ ikaragai mwĩhũgĩte na mũhoyagĩre andũ arĩa amũre hĩndĩ ciothe. Tacokereria hau Frothi atĩ na mũhoyage hĩndĩ ciothe na Frothi nĩgetha ũnyitage rĩrĩ this is a continuation. Tatathirie verse 17 andũ nĩ continuation ningĩ ĩkĩrai ngũbia ya kĩgera ya ũhonokio. So nĩ wega ũmenye Frothi haha nĩgetha andũ othe manyite rĩ andũ nĩ mebutagia mahoya matharĩta ma kũrũa mbara cia kĩroho na maroho rĩ nĩ itarĩirio hau na ikajigorwo mũcibi ũhoro wa ma ngũĩrĩa nene ya wĩtĩkio gako ka ũthingu iratũ cia kwĩharĩria tondũ injiri ya thayũ so igatarĩrio no andũ makinya hau makinyagia hau magĩciria mahoya rĩ atĩ tipati no Paulo agĩtarĩria ũhoro wa ũrĩa thigari cia kĩrũmu ciikaraga rĩ nĩ ataragĩria ũrĩa ciehumbaga o pati rĩ akamĩona nĩ ũrĩa ringanĩte o pati no rĩu haha rĩ he kĩndũ atatarĩirie tondũ ona ũngĩthiĩ research kana Google ũrĩa thigari cia kĩroma ciekĩraga rĩ no wone mehumbaga rĩ he mĩguĩ ĩrĩ manyitaga kamũguĩ kamwe karĩ ka mwena ũyũ na kamũguĩ kangĩ karĩ ka mwena ũyũ ũngĩ so twĩrĩ na rĩu ũngĩrora indo icio ciothe ciatarĩrio rĩ mũguĩ ndũgwetetwo kũu andũ arĩa macandĩte theology rĩ mugaga pati ĩno na ya mahoya rĩ nĩho mũguĩ wokagĩra hena mũguĩ igana ĩrĩ tigarĩte mũguĩ ũmwe nĩ kĩgoco mũguĩ ũngĩ nĩ mahoya no menye mũguĩ wa kĩroma nĩgetha mũikie rĩ wekĩragwo kamũrigo wekĩragwo tarĩ kanyamũ harĩa mbere nĩgetha ũhote gũthiĩ haraihu handũ harĩa na sometimes nĩkĩo ũkorwo Ngai nĩ aragwĩkĩra mũrigo nĩgetha ũhote kũhoya wega koguo ihoya kũringana na Bible rĩ kũringana na thigari cia kĩroma rĩ ĩringithanĩtio na itimũ na nĩkĩo anytime ũgĩcokia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kũrũa na itimũ for example Joshua he hĩndĩ mahũranaga na itũũra rĩa Ai na makĩhũrana na itũũra rĩa Ai rĩ maandĩko maugĩte erirwo nĩ mwathani o itimũ ndagaikie arĩnyitie ũguo arĩcũthĩrie mwena ũcio eno mena ũguo mahotanaga mbara tondũ itimũ rĩu rĩa symbolic ya mahoya ona ndaikĩtie ndaikirie arĩnyitirie ũguo Frothi na hĩndĩ ĩmwe tũroka hau bũrũri-inĩ hĩndĩ kĩndũ twĩtaga prophetic act ti mehia kĩrĩa andũ mekaga rĩ nĩ kũmĩtwara kũndũ kũnene mũno ũkona nĩ mamĩhũthĩra ũũru but sometimes Ngai no akũre wĩke kĩũndũ kĩa ũnabii kĩũndũ prophetic ona ndũramenya ni ndana kĩndũ kĩũndũ ndanaiguithio na gĩkaruta wĩra
na ungi kahinde gĩtirutaga wĩra. So Ngai nĩ aragĩria andũ ũcio andũ ũguo. Koguo itimũ rĩ kũringana thigari nĩ rĩo rĩngithanĩtio na mahoya. Tondũ indo tathoma hau rĩngĩ tuone. Ati ningĩkĩrai ngũbia ya kĩgera yo na mwĩohe rũhiũ rwa njora rwa roho na ruo nĩruo kiugo kĩa Ngai na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe. Mahoya ma mĩthemba yothe. Nĩtũrĩ gũcũthĩrĩria mĩthemba ya mahoya nĩ makĩria 30. Wow. Tũtarĩkia topic ĩno ya mahoya. Tũtakĩrĩtie nĩtũĩ tũranjĩria bado to introduction. Mũgĩthaithanaga mũrĩ na roho mwarĩkia gwĩka ũguo rĩ. Yes. Ikaragai mũiguĩte na mũhoyagĩre andũ arĩa amũre hĩndĩ ciothe. Kinya hau. Koguo no hagwetwo kĩgera hagwetwo kĩ no hatina gwetwo itimũ. So koguo metĩkĩtie atĩrĩrĩ itimũ mũndũ wothe thomete theology. Itimũ rĩringithanĩtio na mahoya. Koguo hĩndĩ ũrahoya barothi thĩ ya kĩroho rĩ kwonekaga itimũ. Na reke ndeithie andũ maratwĩrorera haha. Ũngĩkarota thimũ yaku iyĩtwo hoya mũno. Tondũ thimũ ĩrũgamagĩra mahoya. Tondũ menye mahoya rĩ tuga mahoya nĩkĩ? Mahoya is a conversation, is a communication with God. That's what we call prayer. Nĩ kwaranĩria na Ngai. Koguo thimũ wĩra wao nĩkĩ? Nĩ kwaria. So ũngĩkarota wĩyĩtwo thimũ kana koya mũndũ atĩ anyita thimũ akamĩigithania thĩ kĩroto-inĩ kũramaanisha mahoya maku kwĩna attack hena roho tarĩ hoya rĩngĩ. No ũngĩcũthĩria ĩkorwo na roto wĩyĩtwo thimũ kana thimũ ĩthũkĩte roho mahoya. Ũngĩkarota TV barothi ĩthũkĩte ũcio nĩ muonere waku. Muonere waku. Tondũ mekuonagia maũndũ nĩ muonere waku, especially kĩroho gĩaku, especially kono nĩ ũtungatagwo nĩ Ngai. Tondũ menya ndũrĩ ũtungatagwo nĩ Ngai barothi ni screen yũka nginya haha. No mũikare haha ũguo. Ndaiguire no wanjĩrĩirie ũguo. Screen yũke haha. Rĩu ndathoma barothi harĩa ũkona barothi yandĩka harĩa barothi nĩ wore harĩa. Rĩu ũramona haha. Rĩu screen nĩ rĩrĩ ũkona gwa barothi mũciĩ. Koguo we ũratarĩrio ũrĩa ona screen nĩ harĩa. Kana kaini hena itherũ barothi hakĩrĩ gacĩra gĩkorwo kitana. Nĩ ma gacĩra. Ũrona kĩrĩa ũrona harĩa nĩkĩo ũratarĩria. So nĩ hokaga gĩ screen haha. Na toro ũguo ndakora he hĩndĩ ndarĩre bengi he hĩndĩ ndonaga mabuku. Kone kĩhunjio na ibuku ha mbere goka. Ndĩkĩtũ kĩhunjio gĩo. Rĩu ũrathoma harĩa. We ona ndũrĩ ũrathoma harĩa ũguo. Kĩrĩa gĩothe wona harĩa. Koguo nĩ gũthiĩ na mbere ũguo. Thimũ ĩrũgamagĩra mahoya. Na ĩkorwo ĩratwĩrorera na wanaona thimũ ĩyĩtwo kana thimũ ĩgatuĩkanga macio nĩ attack ya mahoya maku. No ngĩkona mũrarwo kũndũ na matimũ still matimũ nĩ marũgamagĩra mahoya. Nĩ marũgamagĩra mahoya. So nĩkĩo haha rĩ mahoya barothi nĩ itharaita rĩa kũrũa mbara cia kĩroho. Nĩ itharaita rĩa kũhũrana na maroho moru. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũhoi ti kuga ndaimono itigũka no citigagũtoria. Na haya andũ mariganagĩrwo mũgate mũhunjia nĩkĩ ndĩrahoire na ndaimono iroka. No menya nginya atũmwo gwakinyĩre kahinda makĩgania andũ arĩa marĩ nao makiuga atĩ andũ a madri spiritual maheo motungata marĩa mangĩ no matigĩrwo ministry igĩrĩ, the ministry of prayer and the ministry of the word. To mamenye ũtungata ũyũ ũngĩ no ũrutwo no kiugo gĩa the ministry of prayer mahoya mangĩaga kanitha ũngĩaga mahoya bũrũri wĩra ũngĩaga kũhoera kwĩna thũ kwĩna andũ matakomaga ona bũrũri kathiri atĩa. Bũrũri arabari nginya ndo kũruta wĩra nginya ona ndikondaga wewe na twarie ma na kwĩ mahoya ma no tũrĩ ũka kũu rĩ no nĩ kũrĩ andũ nginya mahoyagĩra andũ mahoya moru. Yashua. Ahonoku. Makahoyera andũ mahoya moru. Ndiĩ nĩ ndĩrathomaga handĩkĩtwo tirikari kĩndĩrathomaga. Ndĩona nginya kũrĩ kanitha ciugithagio na ikahoya mahoya moru. Na nginya makerwo mauge andũ na tũnua twao atĩ mugai akwe. Ngai ndakanone wega. Ugai arotoma. Nĩ ngire kanitha thama. Tofauti ngĩko kanitha rĩ. Atĩ nĩ tũgũkũhingĩra we. Tiga ũguo hakĩrĩ mwĩrĩ twangorire. Akĩrwo erirwo athama kanitha. Ciana ciake igĩrĩ no ikũgũrũka. Na nĩ kwendwo mekaga ũguo akĩmutumia wanjĩrire atĩ we kũrĩa akoragwo kuo. Mathiĩ magathondeka kando mũgwanja. Cia black cia white cia kara ciothe makamundia. Makuga ũũ tũrahoria nĩguo twamũhoria. Twahoria mũtũrĩre wake. Ndathĩ ona ũkĩrĩ ndũ moyaga mbica yaku makamĩoya. Makamĩtheca ũguo na kahiũ haha. No ũtũme mũndũ ũrie kai toko yakwa nĩ kũneana ndaneanirwo nĩkĩo mathĩna maingĩ. Uma nĩ atĩrĩ barothi. Reke twarie ma no ega tũtikaciumwo atĩ gũtirĩ andũ taya mekumahoera ũndũ ũru. Mekuo. Nginya mũgaga we tiga ũguo makĩra mũndũ we. Ndũgũikara nake. Na magathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ kũhoya. Ona gũkĩra andũ magoragĩra andũ angĩ nginya kanjũ nginya gĩthii. Kĩguo mũndũ nginya atĩ nĩ amũrutĩra kara. Ũguo ndaruta.
So nĩ kũrĩ mahoya macio na nĩ kĩruga mahoya nĩ itharaita thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mũndũ my pastor aliniombea bad prayers. We no mũhunjia mũnini akĩndeithia. Tiga ũguo ũyũ ndakorwo ũguo agorire rĩ ciana ciake ciakĩgorokire. Ona gũkĩrĩ andũ moragagĩrwo nyũngũ harĩa kĩgongona-inĩ. Atĩ we ũguo wathiĩ tũtangatha tũkurumarĩa thĩ. Karigithĩnie na nyũngũ. Na hero wega kũrĩa ndarĩ nĩ mũrata witũ. Barothi kũrĩa ndarĩ nĩguo kwahanaga. Kĩrĩma. Kwĩ andũ na nĩkĩo kũrĩ ũndũ wa bata mũno barothi kwĩruta mahoya. Na nĩ ũru mũno we mwenyewe ko nĩ woroha mũndũ rĩngĩ na mahoya matarĩ mega. Nĩkĩo barothi no njũrĩte nĩ ũigua mahoya macio mahoya. Maya moru. Mahoya nĩ mathiaga. Nĩ Ngai ũigua mahoya macio. To he mũndũ ũkũhoerwo macio makũ nĩcio matingĩkĩra haha. Nĩ hihi nĩ makĩraga. Tugaga mĩario yothe yario thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ. Angĩkorwo nĩ mĩario mĩega tuge arĩkangĩrio moyaga. Magakinyanĩria ũguo. No ĩkorwo nĩ mĩario mĩũru ndaimono cio ikahingia ũndũ ũrĩa. So angĩkorwo kwario mĩario negative na nĩkĩo tugaga nginya ũkĩhoya nĩ ngũbundithia andũ kũhoya to nginya ha mĩthemba ya mahoya. No ĩgo ũkĩhoya kanja mĩario yothe yanario mũgarũ nawe. Kanja mĩario yothe yanario mũgarũ na biacara yaku. Kanja mĩario yothe yanario mũgarũ na ciana ciaku. Kanja mĩario yothe yanario mũgarũ na gũtherema gwaku. Tondũ kwĩ mĩario yaragio mahoya-inĩ ĩbataraga kanjwo mahoya-inĩ. Kwĩna mĩario yanario na mũndũ wĩna authority ĩbataraga mũndũ wĩna authority gũkanja. Tũbũrũri mũkorwo mũndũ ũrĩa waria na bishop. Hamwe mũndũ na maguta me igũrũ wake. Me igũrũ nĩgetha at least rĩ akanja mĩario na mahoya. Augĩtwo akanja maũndũ marĩa mekirwo atĩ. Angĩkorwo no rigithĩrio nyũngũ, angĩkorwo no anyitĩrwo nginya tĩri, wĩrwo ndũgatherema no kahoerwo. Angĩkorwo nginya wathirwo gĩthaka-inĩ nginya gwathĩnjwo. No kwenda nginya mathĩnjaga andũ nĩgetha mohe andũ. Kwanja motungata alizero kĩgongona nginya gĩa thakame. Ĩni ũtungata. Barothi oneka nĩ ũramenya kaũndũ, kwanja nĩ ũmenya kaũndũ ka mũhunjia. Ũmenye kaũndũ ka mũcirika. Ũkũnyitĩrwo nĩ atumia kĩgongona atatũ. Na mathiĩ mehithe harĩa na muge we mwenyewe kĩhũthĩre kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo. We ndũkona kĩndũ. Ũkona atĩ no wana kiugo mũtumia ngorete ni Ngai ahũthagĩra mũno. Ũkarigwo ka Ngai atige kũmũhũthĩra. No kwendo manyitanire moko makihoya makiuga ũũ ndagatungata Ngai rĩngĩ. Na ikoma nĩ twatũthikĩrĩria na wahoirwo mahoya tungata waku ũgĩthira to ũcokie thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Ũkona mũndũ ena biacara nene na he andũ mamĩhĩtĩire na ĩgĩthira. Na ti kũmũroga kĩ, this is spiritual witchcraft. Nĩ kũrĩ andũ maroga kĩroho na mahoya. Psych prayers. Twakinya hau tũgabundithia how to deal with the psych prayers. Mahoya mahoyagwo. Kona wahurunjwo na mahoya. Na nĩ mũndũ mũhonokura gwĩka ũguo. Akamenya nĩ rathi mũrĩmo. Na visa nĩ kumaga ũgakanjĩrwo visa. Twĩna kana no hihi nĩ maũndũ. Na rĩngĩ mũndũ mũhonoku weka ũguo. Twĩkana hihi onyara no nĩ kĩrĩ nĩ mũndũ ũramũhoirie ũguo nĩgetha. No nĩ twagĩcokeria nginya tondũ nĩ gĩkiumire. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ mahenya nĩ marũcio na ndege nĩ mathaa 18 rĩu rĩ twathiire gacere. Mathaa 18 kana manana. Ũguo nĩ 18. Na nĩ ma tondũ wambaga gũcuka he kũrĩa ũkwamba ũcuke ningĩ woe ĩngĩ. Andũ a America o manyara ndegũkinya. Ya mũndũ gathĩrĩrĩ babangu alisema hakuna mwenye tatajirika kumuliko. Ithe niki baba wao magana ulikuwa atĩrĩrĩ baba wa mũndũ imagine ona tikaba mũndũ ũngĩ wana kũnja akĩaria no ireke nguire kwĩ ngucanio ciho cikoragwo ku family-inĩ tarĩu rĩrĩa aciari mahĩtania mũragucanĩria ciana rĩngĩ mũciari nĩ ekũrakararia ciugo ta icio rĩu kwanja ũmenye cia mũciari nĩ njũru tondũ ena authority ona tiga to ona kũrĩa ciana mahagĩra ciana ũru atĩ niĩ waga kũndehera nguo waga kũndehera cukari na niĩ ndaria ici wekiria atĩ ndũgwĩka mahoya ta macio nĩ wega kũmakanjaga na nĩguo tũmenye mahoya tũuga nĩ itharaita rĩndiraga na maroho na nĩkĩo thĩinĩ harĩa Paulo akĩandĩkĩra Efeso akĩmera moyo matharaita ngũ iria cia Ngai cia kĩroho cia mbara makĩrwo moe rĩmwe merirwo moe nĩ mahoya ma mĩthemba yothe no igua mero kĩ mahoya na mĩthemba mahoya ma mĩthemba kĩ ti mũthemba ũmwe barothi ko ũkĩhoya ndũbatiĩ kũhoya na mũthemba ũmwe wa mahoya nĩ twathomire last time tũgĩthoma the Lord's Prayer yes atĩ tũkiuge ĩyo yarĩ tũgire nĩ pattern ũrĩa ũbatiĩ kwĩruta maũndũ ma mahoya na kĩ no rĩrĩ hau atwĩkĩrwo getha tũrĩ rĩcokeraga hau merwo mahoya na mahoya ma mĩthemba yo so koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya hango hoya rĩrĩkũ rĩrĩ nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ tondũ mahoya by the way ko twanjie kũmacambua haha ya more than 50 mĩthemba ya mahoya thĩinĩ wa Biblia nĩ mĩingĩ mũno
no hai mweke na gene gakoni riko igenagia muno nyara kumihutira muno to ne nyonaga hi aga muthembo ni mwega muno o aga ni ruta wira ni gakuonia kuoni kabisa so kugu toro ni gwenda kuhutia hunu ndandu ariri kwi andu mahuthagira mahoya to ni maramenya thini wa thia kirhome na impact makahuthira mahoya ko handu angi ni ondeta spiritual witchcraft na ni tono ka tukuga ati gutira mekuo na kuga we ate ndiro wahinyiririo ko ni enda na hoero mahoya moru eno me ndira makire muno Frodi, ndiuke ndo kiugo ni gatha hore ndama kire muno. Ndekuna muthugu turagi nake ndemo hore ngene deliverance. Ndemo hore data gatha ndema mutumia kana ne yamenya ya to legine ne tururagira muno. To hoya na muthugu ucio to hoya nake maundu ndatwiki atiri. Mama tugitangatha mwaku wa Ngai tugitangatha hotoni wa Ngai akiyurio na roho. Unake kenje kuri na thiomi. Uwajirie kundathira. Muthugu. Ja. Mungu. Baidi akeje gutariria na mundu ndo ucio akiari mwaka uturarikia akiwa genia kedetio mwaka ucio na ni tando oguo baidi andaririkana kio ni tando oguo hena ndogeya gutumira makore here mbeca cia ku personal kuise hi toko ne okay makere gukwiraga hi kire umiri tando ihore mundu akisoka kejira atiriri but the apostles uri muthugu the apostles that have gathered to fight you, they are praying against you. Ndari horo last week but one akeje ko ndari ahuja magathite ateta ndirakire makihoera mahoya moru oyo muthugu ndoi guku arandathira thimu ino tukiaria nake ni ndarikia kumurathira ayurio nake na ni arije ko oh my god my wife ndari anajigarithia mahoya gujarithia na thimu guku therera gutherera thimu ino tari nyumba ndirahoya una ni keje ko rekerio thimu ria akeje ko ndathira na ni githikiriria ngigo ndira connect no na thio akijira ki mini kwe andu magathite matarake ni ugu ndireka aikoni Frodi kwe andu marahoera iwe kijia andu kagutere Biblia mandiko mugite andu mehingite ni tandu wa Paulo kwehinga in the Bible mehingaga nigetha mamurage Paulo kwehinga makuo matikore irio Paulo atakuite ni kure andu mehingaga nigetha thothire na niko twenda kuruta hinya wa mahoya wamenya kuhoya ukanarify mahoya tama mahoya go ukanarify andu amatendaga andu arenge mathereme gutiri kindu kiuru tandu na maiguagira andu iru na maratu ni ahonoku na maratu ati ni makuhoyagira ona gukirika twarie ona ukiria nabii in quote magimenya ni magwika wina kanyamu na ni makuhora na nduratuma makora we uguthire hau na magakuha gaitimo kenu gaida kenete tigo uguo gaida na kinyo ni gogona riaku ritire na ruo ruta igogona ri na ruo nene ana fia ko mwathikiriria tiga ikohahora andu atiru we tiga roho wa Ngai ni mwaki iyo ni kuoti roho wa Ngai ni mwaki ndakwira ukucinwo muno we tiga na maundu macio mothe no kona nginya mundu na ndoria ni gana hama mahaoretu ate niki ukandumira ngirithano niki utugatumira dugata ngirithano how isi ni cia magutaga ni ciaki na ndauga we waga kuhingi uguo we waga kuhingi uguo ni ukanjetha we ukurumite we ukahoragera thimu na ndikoya nguguthira kire maini koja thina koja mwana waku uri wa mbere wingithathi ya kana muthuri waku we muthuri waku githe ndukwendaga atigane na mundu ucio mwana nake we wajana na ambia ukurathea we kwenye ndirona riu ni ari ona tidai no kwenye tigo tu ona na ciana ithatu nja icio kuna kinya makuhoera uru na ringi we mawarutite kire wari nakio itandu ringi no wirutire kigogona-ini itandu ringi no wega ugikati kindu haria kono wiguthika ni Ngai no tiga gufoso ati giki ati na mundu akuhahurage Frodi kwena ndana hoera ona mati mahe muthoithi na ndingi akomahoera nginya umuthi ni tondu mahoyagira mahe muthi one kia mundu ucio muthenya mwago karugame nawe wa muruma na ki wa muhoera mahoya mundu niki mahoya na itharita ria bata muno fatiko kugo tukiari horo wa mahoya ni wega umenye na itharita ria bata muno kudiri na maroho mothe moru makoraga andu haha ndiga na mahoirwo huru niga na thaisi ciana ciatigire githomo kana mwiritu wako kirunju ntandu mahoya mahoirwo huru mahoya mabata muno thino korobara cia kiroho kugo gwenda ukoni hau Frodi nigetha nguonie hinde turi horo wa mahoya ni meguteithia andu ingi muno korwa bara cia kiroho na ni muteithia andu ingi muno nginya kuhinguka maitho tu nino ndakimaka kuri uri utahoyaga ri ani kwa bara cia kiroho
nĩ kũrĩa matahoyaga no menya gũtirĩ kĩndũ kĩu nĩ gũkuonia Saitani ĩkĩraga andũ kũnogerera bũrũri nĩ mahĩtia maigana ona hayo ũkorwo nĩ ũcetete kĩrĩa ũkorwo nĩ ũcetete atĩ gũkĩra ga kenda ĩkarĩra wanethia gũceta thimũ hau metha-inĩ hau gatũndũ tũkagatĩ karigana ona gũceta kana ona ũgaceta na ĩkarĩra ũkaigua o rĩu ndagĩkoma ũkona ma wahoya no wacũngũ no worwo nĩ toro tũthũire kũrwo nĩ toro na mahoya no mene maingĩtaga toro tũrĩkagwo njĩrĩrĩ wambere no nginya ũhoe wici ndakũrita nĩ ũrĩra andũ me haha atĩ mũndũ okĩre ethambe maitho ahoe hii nĩ connection iyo ya toro ĩkoragwo ũkiuma harĩa kũhoya ũthiĩ ũrinkĩte koguo ũngĩra mũndũ atĩ ũkĩre ũtukũ ethambe maitho ahoe no bũrũri ndikũmatuĩra na nĩho tugaga he handũ tũgakinya tũkũrutana mahoya andũ ngĩciana hĩndĩ ĩngĩ tũkarutana mĩthemba ya mahoya ona nĩngũtarĩria haha tukĩrĩ mũndũ 10 tũkĩmarora next week Cooking with Rizire. Pastor, how can one tell between fake and real prophets? Some prophets are very hard to discern because their preaching is very deep. But then some questionable practices or requests. Magikora na atia. Taruga tokora na mundu ucio hana uguo atia. Agimena ciugo njega, agimena kiugo kiega pio. No gakora ringi no agithemba kiu. Tobe twaje futuga atiriri mariko mukama manya naki. Ti kiugo kile mahunjagia. Asa. Nina maciaro. Ndũngĩria bũrũri gũtirĩ hĩndĩ mũthabibũ ũngĩcira ngũyũ. So aikũhunjagia kiugo kĩrĩa gĩa kĩrĩa. Ndingĩkorwo bũrũri thaa ici ndĩrahunjia kiugo kĩa ma. Njoke mũndũ itoĩ. Ndĩmwĩre okay, tũthiĩ nake rũmũ tũkome nake. Itunda rĩrĩ rĩa ũtharia rĩuma kũ? Mũtĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩkĩ kĩna thĩna? That's the thing. Bũrũri ndingĩkorwo haha thaa ici arabu ngũrutithio ũndũ ndĩrakwĩra wĩke outside the word of God. Tondũ aikũ ndĩrabundithia kiugo ndibatiĩ gũkwĩra wĩke ũndũ outside the word. Aikũ ndĩrahunjia kiugo. No rĩkĩra he andũ magĩkorwo thaa ici mathomete una mĩaka kĩna itane no thome no thio download kĩhunjio no thikĩri kĩhunjio na web point no thio hunjia kĩhunjio kĩrĩa no tikuga gĩthĩinĩ waku na kũhunjia kĩhunjio tikuga gĩthĩinĩ waku no hunjia no gĩtire hau gĩtingĩrĩte gĩtiambĩte gũcenjia tondũ kĩhunjio ta namba kũhunjĩria andũ gĩbatiĩ we mwenyewe kĩambaye gũcenjie nĩ itana makũra andũ mahoe nĩ ibatiĩ ũkorwo ngĩhoya na nĩkĩo hoai ũrũthi Wednesday ciothe tũkona ithaa igima rĩa kũhoya nani stop kũhoya gũtirĩ ambagia thaa cigana ina ithate na Wednesday ciothe hwainĩ nĩgetha ona ũrĩa ũtangĩũka rĩ no anyitanagĩre na inyuĩ akambĩrĩria kũhoya na ithate tukahoya wenda gũkoma thĩ ndũkome tarĩu ithuĩ tuona mĩrako service ira tũgĩkinya kwamba kũhoera andũ twamba kũhoya ithaa rĩmwe nani stop hatarĩ mũndũ ũrarĩria mũndũ rĩtathirĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩ so ũratũrĩni andũ acio kũhoya mũno tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩrũgama ũtarĩ mũhoi gũtirĩ ũtungata ũngĩrũgama ũtarĩ mũhoi ona arĩa me Saudi kĩrĩa kĩmateithĩtie gũkorwo me kũu nĩ mahoya by the way ona arĩa mekwĩra mahonokire Saudi magathi Saudi kana magathi America magathi UK mũndũ akahonokera UK thĩna ũrĩa wamũkora akahonoka agatuĩka mũhoi mũno ona ũkĩrĩ andũ thaa ici ithuĩ tũrũgamĩte haha nĩ tondũ mathĩna matũkorire tũkĩanjia kũhoyaga tũgĩtuĩka andũ ahoi mũno so nĩ wega ũmenye angĩkorwo ndũrĩ mũhoi ndũgĩkũrana tondũ kĩndũ kĩa mbere ũroraga mũndũ maciaro. Number 2, there is a gift of discernment. Rĩu ndikũhata no korwo kĩheo kĩu Ngai nĩ aheanaga kĩheo gĩa kũdiscern. Then another thing, mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ no makore kũringana na kiugo naki ũrĩa mũndũ ũyũ nĩ aria o aranjĩra rĩ nĩ kiugo he ũndũ ũmwe Ngamaria augire hĩndĩ ya arutwo mokire kũhunjia akiuga atĩrĩrĩ andũ mũtikamahũre angĩkorwo ũndũ ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai ona mwagerie kũhũrana naguo mũtingĩhota no kũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ ndwĩthiĩ handũ hanene bũrũri ũndũ wothe wa Ngai ona wahũrana naguo ndũngĩhota ũndũ wothe wa mũndũ na ti Ngai no ũrĩthira ingĩnjega kanitha ga kũrĩaga andũ harĩa no karĩthira harĩa mũthenya ũgakĩa no ũgarĩthira acirika acio marĩ orothe na nĩ wega mũndũ wothe tondũ kũnjirie kiugo haha oya mandĩko thiũ search ũguo mũhunjĩria nĩma ndũgĩtĩkie kiugo gĩothe werwo onoko nĩ kĩba cia kwĩra thiĩ tukata andũ a Berian mahunjagĩrio nĩ Paulo nĩ Paulo arĩ mũndũ wa mandĩko na nĩ athomete no mathiĩ gũthuthuria mandĩko ũguo Paulo uga nĩguo maugĩte wĩthuthurie mandĩko thomaga kiugo ũgĩthuthuria nĩguo mandĩko maugĩte tiga kwĩragwo atĩ o nĩguo no ũgete kiugo ndũthuthureirie na ndũkahĩngĩtwo na vaci ĩmwe
njokere rĩngĩ ndũkahĩngĩcwo na vaci ĩmwe. Rĩnjĩra rĩu rĩega niĩ ndĩrenda menye kana nĩ njũĩ kũhoya. Baadaye tukuruta horo principles of prayer, types of prayer, how can you pray wrong, how can you pray amiss. Na maũndũ marĩa mabrokaga mahoya nĩ maũndũ marĩa no hoya miss. No hoya morire. No hoya mathaa matano no kwa ndũ na hoya. Ituĩke nĩ gĩthurano kĩrĩa tũrĩ nakĩo na and void. No ahoya no kororwo wendo hoete. Nĩguo twathomeirwo detailed judgment. Tũgeci harĩa mũico kwĩrwo yes. Soka iroru kogo hoya harĩa mũico na and void. No na nĩ ngũkuonia nĩ mahoya mothe Ngai ũguaga nĩ tũkuona mahoya mothe Ngai ũguaga na bũrũri nĩ ngũkuonia ti mahoya mothe Ngai ũguaga na ti mahoya mothe hoyaga mageringa kĩama. Wetu yũmagĩrĩrie na kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Gũtirĩ dustbin no he mangĩ matakinya gũtũrwo nginya dustbin tondũ matina kinya kũu. Yũmagĩrĩrie na kĩna gakĩrĩa kabati kau. No hoya no kwa hoya ũrĩa gũtagĩrĩire. Alafu rĩ nĩ ũru mũno nĩ tũkĩrwo principles ya prayer. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhoya ũtarĩ na understanding. Ũrahoya ona ndũrĩ na revelation. Na gũtirĩ mũndũ mwega ũngĩhoya wega. Nĩkĩo tuga nĩ wega kũhoya na maandĩko. We should to pray with the scriptures. Mahoya mena maandĩko mena hinya mũno. Tũrĩ kũndũ hoya mũndũ mũrũ muothe nĩ wega nĩ tondũ maandĩko moko nĩ maugĩte ati ndikano kakiripu gathondeketwo nĩ andũ angĩ kandakonete Facebook ndaimono cia kũmagwo nĩ brother arĩ hau yakuotaga basi nyingĩ ati icenye agakuotio no ndaimono igakuoti so ndaimono igĩthirĩrwo gatagatĩ we agetigwo agĩkuoti. So no nginya korwo mahoya mena maandĩko me hinya mũno, mahoya mena kiugo mena hinya mũno. Maandĩko mugĩte Jehova Ngai ati andũ athingu no magere moritũ maingĩ icinao kĩyo gĩtoria ngoma nakĩo na ihenya nĩ maandĩko taze. Arabu mahoya ma maandĩko rĩ nĩ marikĩraga mũno. Mahoya mangĩ ma kĩrĩa rĩ rĩu ũkorwo ũhoire nginya kĩrĩa rĩu ũkanjia kũhũthĩra ciugo ingĩ kana gwĩcokera ona tiga ũguo magathira na ihenya. Ũkorwo ũrahoya mathira na reke cigana ithatũ no ũkorwo hoya na maandĩko. Koguo no nginya ũmenye maandĩko. That's it. Njĩra nguhĩ no nginya ũmenye maandĩko. Arabu no wega rĩrĩ tũrona mũndũ agĩthiĩ nginya ũgĩthiĩ Google verses iria ũngĩ hĩndĩ wĩna mathĩna rĩ oro ũhĩke atĩ ona tarĩu ona no ũkorwo ũrĩingĩra plan hwainĩ kũhoera ũndũ fulani. Yes. Ũingĩre Google search verse icio cigerere cithome cia understand. Ona to ũguo kũrora ona kũhoya ũkĩroraga rĩ ti mehia. Na mĩkũrũ mũgatĩ no nginya hoya ingĩ maitho atĩ Mwathani Jehova Ngai tata ora kũnjia kathari kũmetigwo mahoya na matihiga maitho tiguo ati Ngai nĩigua mahoya. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ hoyaga ũguo na ndũhingĩte kĩrĩa ndaguo tũtihingaga nĩgetha Ngai atũigue. Nĩ twarĩ kĩhoya ngomete hĩndĩ ngĩgua Ngai ũrĩ ngakoma tarũ he mũthenya ũmwe ndeetereire my wife athiĩ toro twatuona zibia hau ndakomire hau kũhoya ngomete hau gũtirĩ mũndũ wanyona ũrĩa ndĩrahoya no mana Ngai na ti hingo ciothe ũguo na tiguo atĩ wakoma nĩguo Ngai iguaga na tiguo atĩ no nĩ honanagia he ũndũ tũrĩa kuina no mene gũbatara emotions no ta kuina gũbatara emotions. Tarĩu ngĩũka wĩra-inĩ nĩ wagĩrĩire cikuona no tarĩu nĩ wagĩrĩire tarĩu he hĩndĩ ũkũrĩtie rwĩmbo rũrĩa batiĩ kũina tondũ kĩrĩa ndagwethera ndarigwo nĩ rũrĩkũ he hĩndĩ kwandĩkĩte Facebook nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũkĩenda gũcanja mũrandũ nĩgetha andũ mecirie rĩu no ine rwĩmbo wona nĩ ũreka atĩa. The same case mahoya he mahoya bũrũri ndikanĩrwo thiĩ handũ makahoya we mahoya mũkenda kwarĩria thiomi mũrĩ othe Mwathani Ngai mahoya mena ũriku na he mahoya mangĩ mangĩhoywo mahoya manene no ũigu matirĩ na impact marehe no mahoya no Ngai hatirĩ na ũritũ. So na nĩkĩo twenda tuona mahoya maya ũbatiĩ kũhoya nĩ atĩa. Ũbatiĩ kũ-understand atĩ ũkĩhoya maũndũ maya 10 ma bata ũtanahoya ũbatiĩ kũmenya rĩ nĩ marĩkũ maya 10 wamenya maya wamenya ũrogathima mũhunjia ndĩrĩ mahoya-inĩ. So bũrũri maũndũ macio tũkamacũthĩrie next time tondũ mũi twaria maũndũ maingĩ mũno tondũ introduction part itũ yuma na bata mũno tondũ Ngai nĩ ekũmĩbangĩte
wande akirugukana omuthe tukoragia horo wa hagi ohoro wa iroto Ndio ya wageni rĩ ndĩngĩcie twĩkwo na session cia rĩrĩ discussion iyo tuma nayo tondu nĩ ya bata tondu out of discussion iyo niho ciũria irokĩra na igateithia andũ maũndũ marĩa matũire mamagiaga no matihotaga kũria mũndũ nĩ aiguaga guoya kwĩyũrĩria individually no kĩũririo haha nĩ kaigua yes taru tu aria Peter auria tiri na kukatiza maombi you worship kidogo alafu uendelee ni sawa taru hindi atore ha twahoyaga ri twekera worship akiri ugo twekaga by the way tugathi na mbere you see now in fact kwa jani weka muno turi ucokaga wina koja ufruaga alafu ri niwe tumenya atiri mahoya tikuhinga maitho no gatumenya uguo mahoya no communication mahoya no kwaranĩria na rũbra ũthiri tũkĩaria ũguo rĩ ona nĩrabanga kiro karia igena kuga no hoya mahoya ũgĩkira gatagatĩ-inĩ ũkĩigua Ngai arauga atĩa tarĩu mahoya marĩa tũhoyagĩra rĩ makorwo mehana ta prophetic tondũ nĩ hoya gũkigua Ngai akwĩra ũndũ kamera so ũgathikĩrĩria Ngai erekera atĩa thĩinĩ wakwa he rũmbo ekĩra thĩinĩ wakwa ngĩhoya hau he mandĩko ekĩra thĩinĩ wakwa ngĩhoya hau he ũndũ ekĩra ũguo so kũhoya ũgĩkiraga rĩ nĩ kwega ati na kuongea na tongues mtu anaweza juaje unaomba nini ama unasema nini but he party riri tugicothuria maundu ikomiri marite kuhutio mothe ri ngamahutia hindi wengi ri he handu tukahutia horo wa thiomi he handu thiomi prayaga part na no gwetire gwe thiomi mithemba iri he thiomi ungigweta ukihoya na hari thiomi iria tariu ngithie he mwarathi marehagwo na thiomi especially ukirora that first ikirogwo maita maingi kuri kanitha I prefer kuhuthira thiomi acoka igataurwo tawana ni ndete guciaria muno hindi yo ikugu icio nĩ tofauti na iria mũndũ akĩhoya athiomaga bro tugatiriri hena refu igĩrĩ cia thiomi refu igĩrĩ hena thiomi cia andũ tongues of men ndĩrauga atĩrĩrĩ tũno nda njikwaria thiomi haha ndaingĩra mahoya njikore na thiomi no thiomi ici ndĩrarĩ nacio rĩ nĩ gĩikamba nĩ cia gĩikamba koguo nĩ thiomi ndĩraria mũikamba agĩkorwo haha rĩ no ataũre na ndari na kĩheo gĩa gũtaũra no tondũ nĩ tongues of men for example thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ rĩ mandĩko maugĩte atũmwo arĩa maiyũrio na roho rĩ maragia tongues of men na nĩkĩo andũ arĩa marĩ kũndũ kũrĩa mamaiguaga rĩ nĩ maiguaga ũrĩa mararĩte marathathaia Ngai na thiomi koguo thiomi iria maragia nacio thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ rĩ ciarĩ cia gũthathaia Ngai na no wanjie gũthathaia thiomi na Ngai na thiomi so ũrathathaia na thiomi na ũrikagira ĩ no rathathaia no thathaie na Kĩhibirania ana kana Kĩnjaruo okĩigua nĩ thiomi ũraria nĩ Kĩnjaruo ũraria thiomi cia tarĩu he mũtumia kanitha-inĩ agenagia aragia thiomi cia rĩrĩ cia Maathai kĩgua kausa magathiomi kĩgua so ĩyo nĩ level kĩ no aria tongues of angels rĩ ekũria kĩruga mũtoĩ mutire maigua unless okowe interpreter ndũngĩigua those are levels of tongues but kwĩna types of tongues types rĩ kwĩna thiomi cia mahoya ici nĩ cia mũndũ wothe mũndũ tangĩheo no nĩ kũrĩ thiomi cirabatara an interpreter no thĩna nĩguo ũkoragwo ho to bũrũri no ũkorwo ũkĩaria thiomi cia mahoya no ũrenda interpret na hĩndĩ ĩyo no ũrehoera Mwathani tũnjiguĩra tha baba nĩkĩona nĩ ũrehirie hoya Mwathani ona ira ndĩrekire ũndũ ũyũ baba ũraria ũguo rĩu ndũngĩ interpreterwo icio tondũ icio nĩ cia mahoya na cia mahoya nĩ cia mũndũ wothe na harĩ ingĩ ndikana nĩ ndaiguĩte ũkiuga nĩ mũhunjia ũrĩkũ ndikana icio cia morathi ũngĩkorwo wĩhĩtie atĩ wamba kwĩyumbũra nĩ ndagũtaragĩria ũhoro ũcio no nĩ ici cia kũheana ũhoro nĩ njega cikorwo ciĩ njega tondũ ndagĩka cia mbere 5 kana ndagĩka ya mbere 1 wambaga kwĩyuga ũgetarĩria ũkeheana ona harĩa mũrarũgamĩte ona kũrĩa ũraigire mbeca harĩa ũraigire kamba ũkaheana ona nĩ tũracukaga barũthi rĩu na the only part nĩ atĩ rĩu ũrĩa ũrathikĩrĩria igua rĩ hau ageka atĩa tondũ he maũndũ mangĩ ũtabatiĩ kwĩra andũ na rĩu agake matiramenyaga kũrathi maratuheanĩte makarigua ndanataũra hau handũ ahitha nĩ kĩheo nĩ kĩheo nĩ mũndũ wothe ũheagwo
forward kile kiwa atiriri desire spiritual gift o desire so no korwo tari no desire but still korwo what we call impartation impartation ya atiriri tareke gutheki forward ni funny andore the tona ko twetora nao 95% yao ni mataura thiomi mundu tutura na tona na kiogu 95% ni mataura thiomi ni kore impartation mugakora mundu uyu fulani no korwe haha ndaratauraga thiomi no atwara na mundu na grace ya gutaura thiomi uria no muigirire moko aje gutaura thiomi ndaratauraga aka impact to give he hand forward kire makiwa atiriri ni ndireriria muno njoke kuri nyui nigetha ndemo impartation of gifts tu no kondo na kiheo kihonania no furu tuturane nawe ngugaithirie kiheo kiu waje kuhera andu makahona ndore na kio ni kuri impartation no kro tha ici ona ndronaga maundu eto na riga rivalia kiheana impartation ya mukorereire ndatariga na gero kegwire no ndocio ni umukenagia muno undu ucio ri onokoro hindi no amwikiria wasi umugaithiire kiheo gia kuhonania hawe kana ndokana ndimo irugite karibu ni gera thina mbere undu ucio kimumakia muno no amugaithirie ogwo ajwe gati ogicuthire ona kendo Sunday stiganite ri ukiri Sunday nderagashagiria andu ibada tando he undu ni kuri impartation na Paul no wajirie undu ucio nekiri uguo ona toro uguo Musa ri athuri aria 70 ri matugana o thiini wa hema ri ya gutuganwo ri Eldad na Medad magitigwo mucii matiokire meeting iyo na ri meeting ya special tando ya ri meeting ya impartation mari kumwete ngairire Musa amahoere nigetha magaithirio roho wake na mahoera ri mari kumwete onako mathiara na fi makenjia kuratha furuthi ungegithie gatagati-ini kana fi na nduri mona fi wajie kuratha Kasaulu atatonganaga na nabii agatongana rĩera rĩrĩ rĩa unabii rĩkamuhutia rĩera rĩu rĩa unabii rĩkamuhutia ũkanjia kũratha na ndũrĩ mũnabii rĩera rĩu rĩkaguush kaigua no wanjia kũratha ona ũngĩgĩthiĩ gatagatĩ-inĩ ka ũnabii-inĩ harĩa kũiyũrĩrĩirwo na mwaki wa Ngai ũcerete wĩkore nawe biũ hey wathiĩ ũhutie mamwenyu nahona maguta macio gũkĩra ndũ ici mahĩngĩcanagia ũkĩriga no wĩkanitha-inĩ kuna grace fulani rĩ you enjoying that grace wo mũgecire waige gaku ũgecire atĩ rĩu no wahakwo nĩ Ngai no ndo me ne grace ire ora enjoy yake gogona geria wathi wathirira hau mundu no thio me atari muhonoku kile kiforo thiri turehe mundu orie kiuria almost orie mtu anaweza interpret tongues na hajajazwa na roho no nani doria ginya kiu number 1 uri ko interpret tongues ri ni keo kia roho na thiumire ni keo kia roho ko ekwira hero ni roho ri na roho ri okaga ri wahonoka but kire tungona ira kire tano hekio de hotira but fruit ruri no kro wale wa kanitha muno he wale muthiumi muno no atiri na mundu ma kanitha thiumi ici citiuraga ona no kro wale mutauri ona waje kunyua bangi keo kiu kire kane githira hinya gitire na impact netake mukefe neta mai maya no ru nekafoyo no gatire mai riu gatire na impact no bado no gafo so koguo already na keheo kiu koguo no athi handu na tauri hakinja bado na kugituka kui andu mwe gakui de atikane modo magai anati de kenyua ere to hare ari ekahitokera handu harathi omwo nekaje gutoragira na augo na hindu ere to ekaugaga nginya Ngai ahuthagira ndi muriu riu ni hogagira thina baruthi ya ndore meno tungata tano ko no tungata wa komenya maundu especially ko waciarirwo no tungata ko no tungata guciarwo naguo taru he andu tu he tofauti ya mundu no tungata guciarwo naguo na mundu no tungata wa kugutwara na mundu no tungata kagia na mundu agio tungata baadaye tu no mutware na mundu umenyore guthikanagwo tito ni ro guthikana wamenya guthikana tano gutwana ki tu frothi ni ndwanite nae muno aru ona ikeki hada na mutangathi eru tita ndi mutangathi ona ni ungithigire Mr. Maina ri guikarania nani gwakwa nawe ri maina ne tarikiria
ona kinyumo kĩarĩ nginya akiuga nĩararia kĩũtangathi na ndũkĩigua nake akiuga kũringa tarĩu thaa ici hakĩrĩ kĩũria ingĩũrio ndire gũtinda ngĩkũria na ndĩgĩcokie yes gũikarania nawe by the way ona kĩroto rĩ ũrĩkũna gĩkĩ ũcokie na kĩate mũtari wa iroto no tondũ nĩ ũmenyete ũguo nĩ gũthiĩ na mbere no rĩu he mũndũ barothi waciarirwo no tungata ate nginya kana tarĩu Jeremia erirwo atĩa ona wĩ nda ya mamu wanyu ndakomũrĩte wĩ mũnabii koguo kuma mũnini arĩ mũnabii kwendũ maciaragwo marĩ nabii ona tarora rĩrĩ kijana ũyũ ũhũragwo mũno etagwo Reverend Victor ũngĩmũthikĩrĩria kahora rĩ yes hena ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake nawe nona ambirie arĩ o mũnini aciarwo na ũndũ ũcio rĩu koguo ũgĩre andũ makĩhana ũguo Jenny Segeroni, how do you know your purpose? O haha thĩinĩ wa barothi ĩno rĩ TV rĩ hau sermon ĩyo by the way sermon ĩyo haha nĩ hunjie mũno rĩu koguo hau ndacokia kiuge ya thiomi kana no wĩke atĩ koguo no ũkorwo warĩ wa kanitha ũkiuma tarĩu mũndũ wagocithagia rĩ ona ngĩthiĩ kũnyithagia kĩrabu no tuge mũndũ ũtarĩ wahonoka rĩ no arĩrio thiomi cia Kĩnjaruo ti thiomi cia roho no rĩu cia roho rĩ mũrutana kũna roho na ndũkĩrĩ by the way agĩtonyeire kũ na ndũrakĩgaithĩrio nginya wambe ũhonoke hau athiĩ gũgaithĩrio kĩu gĩtigaithanagĩrio ũguo mũthĩ ndamenya nginya Alicia rũga tũtinona kĩũria gĩake kĩrĩkũ na mwento thikũheanĩte session ya shu ona by the way ona ticiũrĩ tũgũragia no kũhutia tũkũhutagia gwetie for mothers atĩ no ũra believe na meditation cooking with Liz no ũrauga kĩrĩa meditation baadaye tũrĩga gũbundithia na no andũ mamenyere kĩrĩa maũndũ macio ma meditation mũno tondũ andũ arĩa maingĩrĩga kũgoma maita maingĩ mũno maigagĩrwo kando haha makerwo focus to that candle na ukaja ku meditate ukahikuka thadai for mothers who have small children and are constantly waking up, can they pray during the day and get same results, or usiku is better? For mothers who have small children are constantly waking up, can they pray during the day and get same results, or usiku is better? No, I got to understand to me atiriri. Gutiri handu mandiko mugite. Ati no nginya hoye utuku nigetha wiguo. Kire tuga ni atiriri. Utuku kwe magongona maingi matika place. For example, parable Jesu heanire ri. Thawani cia handagwo utuku. Koguo utuku kwe maundu maingi muno mahanikaga. Tongo mane ri azaga atiriri. Andu ingi ni makomete. Kuu nikio makomere active. He mundu gisetanist ahoire agitwira utuku nginya mundu muguruku ni akorwo honete wega. Tondũ ndemoni cio nĩ ciumaga cigathiĩ assignment igacoka. Koguo no ũkore handũ esawa. Ndemoni icio itacokete rĩ esawa. No ciacoka. Rĩu koguo no Daudi mandĩko mugĩte ahoya maita matatũ mũthenya na ndahoyaga ũtukũ tu. Koguo angĩkorwo na kana kanini gũtirĩ kĩngĩgiria ũhoye mũthenya na Ngai akũigue na ũhoye ũtukũ na rũcinĩ Ngai tau nĩ ingĩhoya ũtukũ mũthenya ona kora mautuko na maiguo mamuthenya na maiguo so hatire tano nginya kiria na huti kiro juge atiriri meditation hena dimension gisia meditation. There is a meditation ya Bible na a meditation ire huthikaga in the word of God. The Hebrew word for the word meditation means to matter. Ni kwaria kahora. Na mandiko mugite Isaac ni athire ku meditate. Na Joshua ni meditate the word of God. Na ona mundu David ni meditateaga. So no meditate the things of God. Or meditate about your healing, about macio mothe. No, don't come meditate more on magi. You may open door to a die. All right. No githe ni Fred Kahora. Nina ndagithe kama. Mzee Revet give us mbona haniiti tufungue kanisa. Kahora. Ruo ni bara mukuru wai. Individual level. Ruo yori. Eyo ni bara private. Eyo ni bara private. Nenda kuikoragania.
arori ndiramwita muhingure kiria twanyita tikunyitite wega ni ndanyita twi ha mitambo-ini ya Barothi wa Thao TV andu othe mathikiriirie by the way tumaririkanie dates akiri Sunday ya 24th kamera ciothe cia gukũ gwa Barothi igaikorwo kũndũ kũrĩa gakorwo kũrĩa CCI Dandora Ruti Jestan by the way tugacemania hau Jestan tondu ngithii kũrĩa kũrĩa ũtakĩkũhingũre by the way tugacemania hau Jestan twacemania hau Jestan rĩ twatike hau Jestan tugacemania kĩndũ ndaigire na nĩguo tukauma wow nĩ tũhetwo marũa nĩ thigari cia Dandora na tukaheo thigari kadhaa na ngari yao nĩyo gatongoria musafara na bandi nĩyo kũhũra kĩrĩa tugathiruke Dandora tuikũrũke ũguo tuthiũke tũgereke barabara ya kĩrĩa tũke ũguo nginya tũcoke ũguo tũke rĩu tũthiĩ nginya rĩu harĩ kanitha-inĩ rĩu igongona rĩa kũhingũra rĩambĩrĩria hau ũguo nĩgetha twahingũra tũingĩre ibada twanjĩre ibada ta imagine ũkĩa gũkorwo gĩkuo ta imagine kahũra mũrata mũnene witũ haha ũgĩtĩra berute mũhothire Gladys tũjere destination ere ratimanaga kũrĩa whether nĩ muonire Kĩrangari I think so yeah Kĩrangari high school wow that's good nĩkuo kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria na ngodohoe nĩgetha tũkaribishe our friend Mr. Maina yes na andũ mena ciũria nyingĩ mũno bali ũngĩrora paragraph ici nyingĩ ũrona rĩ koja ndarigwo nĩkĩ ũmũthĩ Barothi moria ciũria nyingĩ ũguo we cikĩhana gũkũ kĩrĩa ũrona gĩkĩ kĩa nĩ ndakĩona kĩũria no njokie thaa ici Margaret wa Njiko kĩũria gĩkũ nĩ tuona na rĩkorwo Maina Marĩa ndiniona kĩũria kĩu nĩ rũgagũria Tikana kĩũria kĩu nĩgetha ũke gũtũria haha twahoya tunafuata comments njoke akione tũrie Maina ekonora Njiko we harĩa ũrĩ rora kĩũria kĩu kĩa Margaret wa Njiko ũka nakĩo kĩũria kĩu nĩ tũgũcokia ndĩ Maina gaithio kĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩa gũtaũra iroto koja nĩ nyona no ataũre thiomi ũyũ kinya thiomi thiomi no ataũre no nyende agaithio kĩũndũ kĩu tondũ no tũtindaga nake ingĩmũrongagĩria mũthenya no tũrĩonana kamwĩra brother ndĩrarotire ndaũrĩra ndĩ mũhũrĩra anytime rĩu athiaga gũkũhũrĩra kora wĩ live ta rĩu ira ndĩrathirie ngĩenda gũkũhũrĩra harĩa athiaga gũkũhũrĩra atĩ hĩndĩ ndakinya nyũmba rĩngĩ wĩ live rĩu ndĩrarigwo ĩno nginya nĩ njaga mathaa ma gũkũhũrĩra ĩno andũ aya matiũĩ atĩ nĩ ngwethaga ngakwaga matiũĩ by the way tondũ niĩ njũĩ schedule yaku ũguo nĩmehe ndagĩka itangĩgwetha tondũ ndamendi gũkuona nĩguo so kĩũria kĩu rĩ tũmwĩre mũigĩre kana ake ũtũrĩka tũgĩcokia direct reke tũhupu Maina nĩ arathikĩrĩria nĩ erorera hau nĩ kĩũria kĩu nĩ oke nakĩo nĩ tũgũcokia nĩ tondũ nĩ kĩũria gĩa bata mũno na njũĩ nĩ koja wa dada nĩ magĩetereire mũno na no gĩcokanĩrio na nginya ũhoro wĩgiĩ attendance ya kanitha tondũ I know twagĩcokia no wone kuona gũthiĩ kanitha-inĩ kũhana ũguo kĩitohoya Mwathani we ũtũraga nginya tene tene nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wega waku tondũ wa hinya waku kwĩna maũndũ maingĩ mũthamaki ũratũruta kwĩna maũndũ maingĩ mũthamaki ũratũtara na ũratuonia tũgĩthiĩ kũruta ũhoro wa mahoya Mwathani tũhe hinya wa kũhoya aya mũthamaki kwĩna maũndũ maingĩ mona kwĩna iroto nyingĩ mũthamaki mona kwĩna maũndũ maingĩ mũthamaki makatwo makĩgerera marĩa mana moha ndatagatha nĩ mohoka arĩa marorĩte mũthamaki nĩ mahona arĩa maraigua nĩ iroto njũru arĩa mahoya mao maiyĩtwo mũthamaki maracokerio mahoya Mwathani ndaria rũrigo rwaku kũrĩ andũ aya nyũmba ciao mũthamaki irarigicĩrio Mwathani ndandĩkĩra thayũ ndatangatha mũthamaki wega waku na ũtugi waku arĩa mũthamaki mekonete morwo nĩ hinya mekonete mũthia wao arĩa makonete mũthamaki nĩ mahinyĩrĩrĩka rĩu Jehova marikano meke maũndũ mega mĩbango yothe ya ngomanĩra mĩkanja mũno mothe mũrĩmu na makanja nĩ ndari mũthamaki rũirigo kũrĩ andũ aya matheremie mũthamaki mĩtũrĩre yao biacara ciao ihiko Mwathani arĩa matarĩ na mawĩra mũthamaki no mahe mawĩra arĩa mũthamaki mena mawĩra ndametirie ma customers marathime meke maũndũ mega no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen so tũtiriganĩirwo nĩ kĩũria kĩu no tũgũcokia Blessed Taji nĩ ageri gũcokia aya Blessed Taji no aracokia arauga ũhoro ũcio
kende to kuigua mũndũ ngatũragia gũcokia rĩrĩ rĩu mũtikũnjĩra ndotaga ngĩthio mangĩinainaga nginya ngeyũkĩria nĩ kũinaina. What's the meaning? Kiuga Mr. Maina no acokie nĩ gũcokia kĩrĩa na physically nĩ aragia na thiomi tondũ ĩko nĩ ũrotaga tarĩ hĩndĩ mũkanitha-inĩ Wednesday wĩngĩ ndahawagĩra andũ arĩa marotaga marotaga makĩaria na thiomi no physically matiaragia na thiomi tondũ nĩkuona nĩ thĩinĩ wa kwĩna kĩheo kĩu no gũtirĩ kĩrĩa manifest ngatwamahoera makĩanjia kwaria nacio ona kũrĩ andũ makĩrotaga tarĩ kĩ mũndũ ũngĩrota ao nĩwe barothi nĩwe ũramũhe ũhoro wa kwao nona na rĩu ũguo kuna nĩ ena ũtungata ũcio thĩinĩ wake na Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ kũmenyithia mũndũ maũndũ. Yes. Wow. Kesha si tũgũbanga after twahingũra kĩgogona rĩ akĩrĩ ũguo. Thaĩ harĩ kanitha rĩ tũtanarigana he mũndũ ũkorwo gĩtũgana harĩa. Kanitha tũkĩrĩ harĩa thaa ici twĩ harĩa Jestan nginya Sunday. No kuma Sunday ya kũhingũra. Kuma Sunday tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ tũgacoka harĩa tũkoragwo phase 2 harĩa kũrigania na Dandora Secondary Stadium junction ya cinema. 20 meters kuma barabara-inĩ kanitha ũrĩa mũthaka mũno hau ũcio hau. Wow, Farothi, what about ukiwa naked? Kĩu nĩ gĩconoko na insecurity. Tũgĩkorwo wĩ mũtumia na nĩ ũrarota ũguo no ũkorwo insecure na mũthuri waku. Na rĩu no kĩu tegu ũngĩre Mr. Maina egũkwĩra niĩ rĩu kiu gĩacokia kũringana na niĩ. Arĩa ngeragĩrwo na tũramenya no atũkuire kĩũria kĩrĩa gĩakĩrĩa ndangĩimagine atĩ marota wĩ naked atĩ interpretation nĩ gĩconoko na nĩ wega by the way na andũ matauraga iroto rĩ to nĩ nyonetie ngĩkora mũndũ ũrĩa ataura yani nginya ũrĩa njũĩ tiguo ataura wai kiunigĩaga nĩ aritũhia ningĩ mũno nĩ wega anga andũ ona because I have seen also people online makĩgeria gũtaura iroto nĩ irabatara mũndũ anga athiĩ deep akorwo understand kũrĩ andũ matauraga o mataure ũgakora mũndũ kaũndũ karĩa taura nĩ kaũndũ light na rĩngĩ ũkũrĩkĩũria serious no kaigua mũtaurĩre wa mũndũ ũrĩa taura nginya we mwenyewe na ũtoĩ ndũngĩtaura ũguo ũguo nĩ njũĩ topic ĩyo no tũrĩmĩcokera o rĩngĩ no nginya na gĩkĩ kũngĩthiricioria rĩ twanagĩtaura o rĩngĩ what about dreaming that you are able to fly? Na gwĩciria wacokirie tikiriganĩrwo mũno no nĩ ndigana meaning ĩmwe ya gũfly rĩ ũigire nĩ njega ĩngĩ nĩ njũru. Kwĩna njega yonanagia divine protection na hena njũru kuonanagia you under spells of witchcraft. Na rĩrĩa me mangĩambia kũũria ũhoro iroto haha nĩ twarara ketũkaribisha Mr. Maina. Ũmwe tũrahũthĩra system ĩrĩa itũ ya tene to produce all the men nĩ movie marashoot na koguo tige mwetha assistant producer kazi ya producer gũkũ nĩ gũkĩ balance nĩgetha tũkĩoneke tũrĩ atatũ hau na Ngai no mwĩhokeku. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩramenya Blessed Jaji, imagine nimekuwa nikifollow Reverend Gevas for many years now siwezi potea hata even preaching Kai nenda nginya agĩthi kũhunjia ndangĩte andũ no atuĩke mũhunjia rĩu ũcio rĩu kĩheo kĩrĩa aramũkĩra rĩu nĩ impartation through gũkorwo mwĩna mũndũ nĩ toguo njĩrĩ mwena amarĩra ndiara bũrũri nĩ atuĩkĩte nginya mũtangathi ona rĩu mũhunjia ũmwe itegũkwĩra anjĩraga ũkaga tũthikĩrĩria Sunday akaharĩria kĩhunjio ona he ũmwe njĩrĩ ndegiaga we okaga thikĩria Thursday kathi kahunjia Sunday. Wow. Na harĩa angĩ mathikĩrĩria twaria nĩguo na magĩka ũguo design yake ĩrĩa mwaga design yanyu no ũcio koguo kũringana na kĩhunjio gĩake no raina mbura atĩrĩrĩ emũragia atĩrĩrĩ inyuĩ nĩtumo he mũndũ mũgũrũ acaiyĩtie ũbonaga mathicĩ rũcio ndũremũreka magadiscuss nĩguo mũthĩ wanini hawa wamefanya hivyo wameuza hivi mũthĩ no rĩu tũrahũthĩra old mũthĩ twĩna maiki igĩrĩ koguo rĩrĩkĩ atĩrĩrĩ rĩu no nginya tũrute gũkũ kũrĩa guothe tũgũikĩtie na andũ a kamera ũguo na gũtirĩ mũgĩbutia tũkĩruta
funny enough nigetha hotariri guka balance sawa riu ri kamera ona cie guku andu ni ogutari na ti wira matigire uru waginya side ciothe ci haria tondu niyo marahuthika ni party aria marahuthika gushoot movie kuri koguo maandu mathigagirwo kai studio rathire ku kayathira kiria he mundu ramuonire handu irai arahura nginya mbica na arandumira njuria atiriri ndakionire ngari mwena uria ungi anjuria kai muruta wira wa muthemba uriku thiku ici tondu ndaramenya niki kirathia na mbere no nyona ngari ya marira na rathindire hau rĩu ari gwatirĩ hodi niki kirathi na mbere nyona ngari ya marira ndi haha no nyona kwĩ no urathi na mbere ndaramenya kirathi na mbere na bani na hau turathire gucutira ri kuu turacutira twakũrĩ na mũcirika witũ nĩ atwĩroragira ona gũtirĩ maũndũ atoĩ marĩa mothe twanaria haha neighbor wake nĩ mũhunjia nĩ atwĩroragira aje maũndũ marĩa mothe tũrehaga gũkũ neighbor wake nake nginya we mwenyewe kwĩ turacutĩra tũtingĩhitha riu na thank you by the way nĩ tondũ mũthuri no mũthuri wa bata mũno no me no utu sponsorete kuruta andũ harĩa umenye andũ a movies macemanagia harĩa Bata Hilton kumagira rucini umenye maragirwo ho 6 na ndereba no wake magatwarwo agacoka agatinda metereire hau kwa ine ningi akamacokio pasa mũndũ ũndũ nĩ mũrũ wa maitũ riu rimwe nĩ ngwa mũrigo wake in fact Kevin nĩ arandeithagia kũnjĩra ngerie kũnyita nĩ kĩnyitagwo box yo ri tuminyite na mahoya ereko yao hey Kevin nĩ akoragwo nĩguo advice aga baruthi ngũkwĩra ũkome orote rĩngĩ ĩoca hey ndĩrona mama akaiguithĩka nĩ rutaga wĩra ũcio rĩu mũtungatĩri ũteithie andũ na ngari mamenyite atema meohe rĩu ona ati gukiremu ĩno nĩ yakwa ati yume kwa maridadi no koya rĩ wa wĩra yuke guku no koya rĩ wa wĩra ũyũ kĩambĩrĩra ũrĩa acha no yo tukiri ha tucira cibiũ kwĩ indo ngai aneaga mũndũ gwa kahinda ithikĩri kuma kwĩ mũhunjia tondũ mũhunjia nĩ nginya aneane ngari na nĩ njerũ ona tiga toguo kana gaka kĩgongona akĩrwo nginengere ngari ndakĩheirwo ngari gĩcoka kĩheana ndahirwo Nissan kĩmũnjio kĩu gĩtirawũingĩra nĩ kĩritũĩ ũngĩneo ngari ũkĩreatha ngari na nĩngĩcoka ngĩheana niĩ pastor reke ngwĩre mangwĩre atĩrĩrĩ andũ aingĩ rĩ no makwe nginya 1000 ona 5 na 10 no mũtokaya we let me tell you ahunjia nginya nĩ makaga kanitha o rĩrĩ kĩgongona kĩarĩ gakĩrwo kĩnene nengera ng'ani akoima gĩcagia goka kambi gũtungata kũu ũrĩa ũrakĩria ona gĩtũmi nĩ kĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmũheane mũgũnda no ndũngĩheana ngari nĩkĩ baithirĩ akorwo nĩheana mũgũnda haha rĩ ngirĩro nĩndoheire mũgũnda no ndakiuga ũguo nake ndarikana rĩrĩ ndanakinya ndwere ngari baithirĩ no na no ndio kũrika ndarikana rĩu maũndũ merehaga ũguo yendagia mĩtoka rĩ ndaiya ndwere ngari no rĩu ĩno tiko makomeana rĩu kĩrĩa mũgũnda nĩ ũheanĩte rĩ ngari cigana ngari nyingĩ mamĩra children's home yani wa milioni 2 cigae ngari cigana ithe tibo cione ngari ndaiganĩra gũtaga ngari mabati kũu tũthiĩ na mbere na kũmĩoha ĩyo matige ũhoci nũĩ ona ino mĩena nĩkũwe ndahwete no menyekaie ngĩria ũiambĩrie kũrutaga wĩra ũcio tondũ nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ arutĩte ihinda inene nene no reke ndige kumagana tondũ rĩrĩ he tũmaũndũ njũĩ ndĩra bũrũri atĩrĩrĩ haha he mũndũ ũrangũrire ira tukĩrĩ na kiugo radio nĩ ngai ũgũra bũrũri ira radio nĩ ngai mũndũ ũyũ nĩ atungatĩte ngai mbeca icio na cio mũno niĩ ndiũĩ ĩra mecokire mũkwarwo ta 600,000 naigua hiyo kehũmũke 600,000 jana yesterday nĩ mũthuri kana mũtumia ũguo akiuma nyũmba rĩ nginya agĩcibanga ũguo rĩ ndarĩ na doubt
Amenya kũrĩa tũma. Tũkona tũrona. Asikirite wega harani. Haruthi 600. Kereria Wanyambura athi ũguo. Oke akwĩra atĩrĩrĩ. Njarĩrio ndanena matandatu. Wega wa Ngai ũcio waragĩria mũndũ rĩ. Nĩ ambaga kũrora. Agĩkwa irio here milioni 10 wĩna 11. Kuruta ho Ngai ndakoragwo heana tondũ wĩna mbeca nyingĩ. Ona ngwĩra Maina atĩrĩrĩ, he mũndũ igĩrĩ akombire nĩgetha arehe ciaka kanitha. Koguo no ndanaheana tondũ wĩna cio. Bati nĩ gũkomba arĩhage rũni. Nĩma. Ngĩonete ũguo kabisa. Ũguo rĩ no korwo ũtarĩ ona Ngai akwĩra heana iki wĩna kĩo. Mũtumia ũrĩa warĩ wandĩkwo na Elija rĩ kataheanaga kamũtu karĩa karĩ ga mũico. Sure. Na wĩtĩkio. Na heana rĩ na kũrĩ jamũtari kamwana karĩa kaheanire mĩgate ĩrĩa thona ciũgo igĩrĩ. Kwaje kaheanire ciothe. No Baruthi mũthenya wa mũthĩ he mũtumia ũhũrire thimũ. Niĩ nguga no customer. No oya rĩ aje ndagĩka 30 kana 30 akĩnjĩra atĩ hĩndĩ tũgire ũhoro arĩrĩ atĩ hĩndĩ tũgire mĩtambo-inĩ rĩrĩ kũndũ twarĩ kanitha-inĩ ndĩna ciringi kĩbaũ ngĩhotha 10 ngĩtukwo na 10 ngĩcoka ngĩthiĩ stage gweterera ngari cigũithie mbei thaa nyino. Atĩ kuma rĩrĩa ndaugire ũgano rũu atĩ mũtũrĩre wake wacenjeirie hau ambirie kuoya mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ rĩu kũrĩ ũrĩa amĩoyaga rĩu hĩndĩ. Tareke nguhe mũhiano na handũ tu mũthĩ mwanake ũcio tũgũthiĩte gũtwara cukuru rĩ arũigire nĩ mwanake wa kuma 8 kũingĩra form 1. Yes. Ithandũkũ rĩratũraga cukuru netĩkĩrire tware ithandũkũ na agĩthoma wiki 3 basta matarĩ na bithi. Haya surprisingly mũthenya ũmwe rĩ akĩruta wĩra kĩbarũa ndayo na nduru ĩngĩ akĩruta igana rĩu athũkũma akĩrĩkĩra bahasha rĩ taithire rĩothe rĩu nĩ hĩndĩ Ngai aramũrĩha rĩu tu akĩrĩhĩrwo 4 years no ararĩ mũciĩ agĩte bithi na nĩ ahĩtũkire na 323 taithie rĩa ũraicia tũjarĩnjire atĩa nĩ majuthi ũthũkũme ona ndũkũruta 10% waruta 100%. Gladys Bataragwa atĩrĩrĩ mimi niliambiwa nipatie another pastor gari nikiwa Kenya nikakataa ikaibiwa. No rathikĩrĩria. Ndũkwĩra ngari yakwa ndĩna hinya niĩ nĩ njũĩ maneyonera maũndũ niĩ ti mũhunjia ũmwe ndanaigua njĩrĩte Baruthi ngari yakwa ona tarĩu ona he mũhunjia ũmwe andũ mendete mũno na harĩ ũngĩ bado erĩ marũmagĩrĩrwo mũno ũyũ erirwo atwarĩre ũrĩa na no amũheire ngari yake ya mbere mũhunjia wake ũrĩa twarĩ mũhunjia ũrĩa ngari ĩngĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩka werwo onake mũtumia gũtira arokete nĩ mũhoere erwo agũre yani Mercedes ya milioni 6. Yes, 6 million na mitore na kĩgũra na gĩtwara. Bethe ona he mũndũ kĩrio ũguo hĩrĩ Baruthi mũndũ ũcio arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Okay, arĩ na rĩrĩ arĩ na rori egũtahĩra gũkũ indo cuma cia scrap agĩcoka agĩkinya handũ thĩna ũkĩambia kũmũingĩrĩra agĩkinya handũ rori ĩrĩa rĩ ĩkĩnoka injini yanoka injini rĩ agĩkorwo ndĩrĩ kĩndũ mbere na thutha na nyũmba nĩ kũhingwo ĩrahingwo akĩra mũtumia koguo we ũkĩra ũthiĩ ũikare gwa sister yaku nĩgetha mangĩũka kũhinga tondũ magwĩte megũka kũhinga rĩ niĩ ndĩgũkũ nĩ ngũmenyera ngwĩba mũtumia agĩthiĩ athiĩ rĩ we nake rĩ gakari kanini na kũrĩ agĩthiĩ ciringi 80,000 agĩrĩ gotha injini arorire enda ngiri 500 rĩu rĩ thutha waikara mũno rĩ nĩagĩtiganire na ũhoro ũcio hĩndĩ manjĩria atĩrĩrĩ Maina koguo niĩ he ciringi 2,000 tu ndĩrenda gũthiĩ Katoroni mahoya ndĩmũnengera ciringi 5,000 ndamũnengera 5,000 athiĩ mahoya rĩ anjĩria atĩ rĩrĩa rita rĩa mbere gũthiĩ anjĩria atĩ onire ũndũ atarĩ ona mekũrĩa mahoya rĩ atĩ he mũtumia wokĩte mahoya ahoe Ngai amũhe ngari tondũ ngari ĩrĩa nayo rĩ nĩ ya mũthuri wake
na rĩu mũthuri tũramũnegenagia mũrumaga nayo ĩngĩthiĩ ũkĩ na kaũndũ tũramũne rĩu athiĩte kũhoya kera Ngai niĩ ndĩrenda ũhe ngari ya kũthagia na mũthuri atĩ mũthuri ũngĩ nake ũmĩra kũrĩa uma oka mahoya akinya hau atĩoire service ya Dimax agĩthiĩ akĩra mũtumia atĩrĩrĩ Ngai anyonia ngũnengere Dimax ĩrĩkũ Njerũchua rĩu kando yanjĩraga kuma hĩndĩ mũtũrĩre wake wacenjeirie hau mũheani wa kana mũheo ũyũ ũrathiĩte nĩ ũndũ wa injini ya rori yake ũguo thiĩte mũtumia agathi gwa sister yake rĩrĩa onire atĩ he mũndũ ũngĩte service ya ngari ũguo Njerũchua anengere mũndũ ũngĩ nawe ũrikane athiĩte kũrĩ mathĩna marĩa namo hau nĩ woire na mũtũrĩre wake gũcenjia no gũcenjia koguo nĩ ma nĩ njũĩ kũheana rĩ andũ no maheane anyway by the way na niĩ maũndũ mandaigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maingĩ na rĩu niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ kũhunjia andũ aya mahoyaga makĩaragia nao atĩa wao kũhoya makĩaragia ta nĩ tarĩu ũtukũ mũndũ akomete ũguo akora rĩngĩ akĩrota akirĩte oro ũguo nĩ ũguo mũndũ wanagĩra kana waragia akĩrota ũhoro wa mũndũ kũhoya akomete akĩrota kana kũrota mũndũ ũrakoma akarota akambia kwaria akĩrota kana no kĩroto gĩa kawaida o ũguo tu thĩna ũcio ndarĩ naguo wakoma ũguo ukambia kwaria yani ũrĩa ũrarota nĩ ũraria ona tũrigati na wĩra-inĩ ngĩiguire ndĩraria ũrarota ũkaria nĩkĩ ũranjũria rĩu ũrĩa nĩkĩ we tũrora nĩkĩ we nĩ ũkarota weka atĩ iko si demonic no icio rũngĩ cikokorwo ci njega angĩkorwo nĩ kaũndũ mũtumia arenda kũmenya ta rĩu mũndũ ta ũcio ndangĩhota kũhitha umenye ndũngĩhitha tondũ umenye ũngĩhithia ona ũhagi mũndũ ta hau thoku ũhagi mũndũ na njĩra njũru na mũtumia ndendete na ũrahagĩra kĩrĩu nĩkĩ Waithĩra nĩkĩ ũrahagĩra Waithĩra mũtumia ũguo mũrũwe athirĩra hau no nĩ kĩroto gĩtira impact yo atĩ nĩ tondũ nĩ kĩroto mũndũ ũthakĩra reciria ndũngĩaria Waithĩra ũguo kĩroto-inĩ auma kwarega kwa njĩri nĩkĩ kana ũgwete ũmwe nake haha tarĩu mũthuri no okĩre uge atĩrĩrĩ atĩ ndĩrarotaga naũ atĩ Waithĩra arũgĩ niĩ ngarota hwaĩ-inĩ niĩ ndirotete handũ andũ acio nĩ kũrekondo marekondaga mũndũ kamarekondi nĩ tũraria ũguo na kwĩna andũ marotaga makĩaragia rĩu mũndũ akarigwo niĩ ndauga atĩ niĩ ndarotaga ũguo bathĩ na nĩ cianjonoraga mũno tondũ cirũhoe mũno cianjonoraga tondũ tũngĩathire kũndũ tũthiĩte kũndũ andũ ũgakorwo mũkirĩte ũguo mũkomete mũkirĩte ũguo rĩu nĩkorwo mwekomete mũrĩ aingĩ ũkirĩte ũguo wakorwo nĩ ũrarota warĩtie rĩu andũ magũthikĩrĩria ũkĩra marakora magũthikĩrĩria rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ararota agĩtheka agatheka akarĩkia ũngĩ ararota akiuga mbu no ikĩrota nginya story wĩarĩte story niĩ ndeciragia atĩ mũndũ angĩrota ndakuagwo na ũritũ tondũ ndakĩmenya ũrĩa akorwo waika niĩ ndahũrwo ũndũ ũcio nginya ũgĩthira no igũthũkĩrie nginya maũndũ we mũgĩthiĩ mũcemanio mũnene mũcemanio na nene na maandũ wakwendaga kũheo tenda mũkome mũkawa-inĩ iguĩke kũu nũũ ũraria agĩũka marehe mũgũrũki mũhunjia ũkũhunjagia rĩ njiguire weta ũhoro wa rĩrĩ ngũcio ndiũkaga tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ uma ũhoro wake ndaigua ndona andũ mambia kwandĩka ũhoro wa rĩrĩ atĩ niĩ mami augire ndigeteithia baba itu anga ndigeka atĩa niĩ nginya ndakĩrwo ndauga atĩrĩrĩ anga nĩ ũrĩ mahunjĩrio ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ relationship na andũ relationship ciao na aciari ao nona nyamũ icio tondũ rĩrĩa wagweta ũguo rĩ ndona andũ mahana ta menda kwĩitũrũra ta menda kwĩitũrũra atĩ niĩ kũmarĩa tũtikahika rĩu ona hoire ũru mami weko taigire he mũndũ ũgire atĩrĩrĩ atĩ baba oigire matikatonga mamũkire yes nginya ndarigwo atĩrĩ mũciari wa mũndũ no uge ciugo icio na ndakĩigua wageria gũtarĩria no rĩu rĩ niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ maũndũ mathiaga na mbere rĩ mũndũ nĩ ekwenda kwĩmenya mũno na mũciari wake tondũ maũndũ mangĩ andũ aingĩ mageragĩra rĩ mageragĩra nĩ kũrigwo makoya mũciari wao arĩ mũndũ wa kawaida ũguo na mũciari waku tarĩ mũrata ũrĩa mũkorwo nake na kũu ũguo no he kaũndũ gatũmaga ũkorwo rĩngĩ ũkĩra maũndũ marĩa ũgeraga nĩ ũndũ wa mũciari anyway no bathĩ tũcoke hatuge atĩrĩrĩ ona tondũ he mũciari ingĩkorwo mũciari ũcio for example tondũ he kĩci ndĩracobaga na kĩci yo rĩ nĩ generational
na bado no kanitha ngoragwo no gukandara kundu tũrĩte kĩwanja na ndaiguire ga story hĩndĩ mũtũragia na mũndũ ũngĩ ndĩna kũu ngĩtungata ngĩigua mũndũ gũtukĩrwo mũndũ ũcio na nĩtwaragia nake nĩokire hĩndĩ mũtũragia nake guka o atinĩtie baba wao kũgũrũ nake guka o nake gĩtinio nĩyo kũgũrũ rĩu nake ũyũ nĩatiranĩirio kũgũrũ koguo nake nĩamenya ona no egũtinio kũgũrũ tondũ angĩkorwo we nĩ waruma baba wanyu ona no ũkaruma nĩ ciana ciaku tondũ maandĩko maugĩte Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa wahanda nĩkĩo wagetha tũni thaa ici ingĩnyũrũria mũciari wakwa nacio ciana ciakwa na ikanyũrũria angĩkorwo no hote gũteithia mũciari wakwa na ndingĩmũteithia thaa ici atĩ arang'ang'ana na no hote kũmwĩkĩra ũndũ na no thiĩ ndeithie mũndũ ũngĩ na kũu ngagũteithia mũciari wakwa ũmenye ũguo ndĩragũteithia mũciari kĩu ndahanda no nginya ngagetha mũthenya ũmwe nani ciana ciaku citikandeithia tondũ nĩ ndahanda so sometimes ũkora thĩinĩ wa family rĩ hena gachain karathiĩ na mbere tondũ nĩ warumire mũciari na warumwo nĩ ciana unless kũgĩe na mũndũ ũrabreak gachain gaka otokorwo ciana igũtũrumanĩte kana tondũ we mwenyewe no wathire ũgĩ ngerekano tarua na manyua njohi ũgĩthiĩ ũkora no itire baba wanyu njohi no mimi nĩkwenda gũtua ta mũirĩtu gwĩta njohi ũgĩkũyũ nĩ ũndũ mũru mũno nĩ ũndũ mũru mũno ũgĩkũyũ so kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũmũkora so kwenda marakorwo nĩ tũpate nĩ ũrakora gaka kaũndũ kana gachain gatĩ no matu haha hena gachain ukona mũciari ena bitterness kinya ciana ciake ona rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ciana nĩ igeria kũnyiha ikageria kohera no ena bitterness na bitterness ino rĩ rĩngĩ nĩ ũrekirwo rĩngĩ ona nĩ atiganĩirio rĩngĩ ona nĩ aingatirwo kwao bitterness iyo rĩ amĩruta na ciana nĩ tondũ mũciari ko arakarĩte no ngorage ciana cikae kaũndũ ngagũtha mwana ũru no tondũ mwana ũcio nĩ kũhĩtĩtie no nĩ bitterness ĩrĩa ndekoreke nĩ mũthuri wakwa so bitterness ingĩ ũrakora tondũ cio rĩ cina gachain kona bitterness iyo wa mĩhanda ũva gwĩ ciana nĩ tondũ ndĩacũbirwo ndekahinyĩria andũ waru nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa wakora we wĩ mũndũ otaniũro ũguo na rĩngĩ mũciari waku rĩ nĩ tuge nĩ arĩ marũrũ maingĩ na machungu maingĩ mũno no we wĩ mwana nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩrathimo gĩkuo mũciari no mũciari ndahutĩkaga tuga atĩrĩrĩ tuge ndũngĩhota gũcenjia mamu wanyu tondũ niĩ ndingĩhota gũcenjia mami niĩ batiĩ gwĩka I'm supposed to do my part mamu marĩ tondũ niĩ ndirarumana na mamu ndingĩrumana na mamu ona ngĩna kara tiko atĩ ndarĩ anakarĩra ndanarakara hĩndĩ ĩmwe no ngakũmwarĩria rĩmwe ndanakarĩte mũno hĩndĩ ndaingatĩte ngoma mũno andũ magĩthiĩ kwĩra mamu atĩ ndatuĩkĩra wa ngoma hĩndĩ ĩyo nginya ndĩrararĩra nĩ ũrĩa ndĩhingĩte rĩu hĩndĩ ĩyo marahoera maĩnjĩti gũkũ mareka atĩ hĩndĩ ĩyo rĩka andũ magathiĩ makauga atĩ una rĩ makamũiguithia mwothe mũkaraga mũcio kiugo nĩ aragũtheca na kaugo rĩu andũ mendaga kwa ngoma ki no ngeithĩria kĩnjĩra kĩrĩa ũrahanda no ũkagetha ngĩdecide ndikwĩtĩkĩra kũhanda kĩũndũ kĩu by the way so koguo niĩ batiĩ gwĩka ona mũciĩ no akorwo mũru kabisa ona mũciĩ no akorwo mũru batia ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ĩka mũciari waku tuga kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga angĩkũruma na we tu wamũhĩtĩria kĩrumi gĩkĩ gĩtirĩ na hinya kĩrĩa gwĩkaga kĩrumi gĩkĩ rĩ gĩtũraga igũrũ kĩũrũraga no kĩũrũra meka 40 angĩkorwo gĩtirĩ gĩabunjwo nĩ mũndũ hĩndĩ ũkahingũra mũrango wĩ gũ-strike nĩguo tuga ona okorwo kĩrumi kĩu gĩtigwataga rĩ angĩkorwo nĩ mĩario negative ndũkamĩtĩkĩrie tũre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mĩbunje mwathani mĩario yarĩrio niĩ ndĩkũnyita hatirĩ rũnjĩkĩrĩma in Jesus name ondaregana nayo no ingĩakũregana nayo no ĩtũre mĩaka 60 ũkĩigua mahĩtanĩtie na baba wao mũnini no anyitwo nĩ kĩrumi kĩu wa mĩaka 60 ona gũkĩrĩ andũ igua itũra-inĩ tigana ũcio nĩ kĩrumi gĩa ithe na igua nĩ kĩrumi gĩa ithe mwario warĩrio tũrĩkio thiũrũrũkaga mĩaka 20 mĩaka 30 tondũ abunjirwo mwari ũrĩa rĩngĩ mũhĩtanĩtie na baba wanyu angĩkorwo tũkĩiguithania no nginya ũke tũrĩanĩre kana ũke tũthĩnjaga bũri tũrĩanĩre nawe kĩondo ndũgoka akĩrĩ mũthuri warehirwo kanitha-inĩ mahĩtanĩtie na mamu wao kĩmũra we nyũmba ĩyo ndakaringĩre ũtũkĩte ũndahere ngiri cigana 10 ndigakũrehera gĩthiĩ taũni mamu wao akuire ta mũtwarĩire akiuga kenyingĩra nyũmba kenyingĩra aingĩra haha kuma hau mwari ũkĩũra acoka gũthiĩ gũthimwo gwatuĩkire na cancer arakuire nĩ thĩna ũcio wa cancer na nĩ kũingĩra mũrango angĩrutire ngiri 10 maiguithanie kana marĩ nĩ mamu wao ona marĩ nĩ mamohanire
kirisi kumi na mungu amure ne murathima okanuka ni magiaranirie so kwi maundu makutoti korwo atiriri iyo ndu uyu ri bitterness tano mundu tugeni na nginya kanitha-ini una mundu na bitterness nene one no ti akoma ino ina kamuri rĩngĩ nĩ kĩũndũ ekirwo atuĩte na ũndũ ũcio nĩ kĩarumaga andũ ũtũrehe aciari ketwarie aciari kinya rĩngĩ ona ndarakĩya igũrũ rĩ ciana okorwo marĩthiĩ koguo ona ithuĩ ti mũndũ watũrĩrie ona wĩyethere na wĩ mwana rĩ wĩ mũhonoku ndũkũmĩcara. That's it. Kamariga, thank you, Reverend. I have been trying so hard to change my mom. I guess I will start praying for her. For her, God will change her. That's it. Okono mwenye ni mũru wendo kũmũcenjia no tũrĩa nĩkĩ angĩcenjia mũtumia wakwa ni bati kwa adjust harĩa bati kwa adjust nigetha one nda adjust na ki adjust. Shosho yangu mwenye amezaa mamangu anatukasi kila siku akisema mamangu hata waisaidiwa na watoto wake, and surely it has not been easy for us in town. Ya mĩario tu ĩbatie gũbunjwo tondũ ũngĩigua no mĩario kwĩ maroho ya mĩario thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na tuga on negative was cases mĩario yothe tũrũmaina marĩa rĩngĩ gũkũ andũ maroka makauga atĩ we wĩra ũcio waku ndũgatherema. Mĩario nĩ very strong spiritually tondũ no korwo mũtihetanĩtie nao na ndũrĩ na ndoĩ no na mĩario gũtũra rĩrĩ-inĩ ndaimono cia mĩario ĩrĩa cikageria gũ squeeze ona no manipulate mũndũ ũngĩ mũrata waku nigetha mũrakaranie nigetha na wĩige marakara kũu makĩria andũ kwĩgiri marakara macio maiga thĩinĩ wa tukĩrĩ ndoĩ kiugo kĩrĩa kĩaririo mĩaka ĩrĩ ĩtano rĩ gĩũke gũcũra kĩmũrĩmu kĩrĩ kũnyite mũndũ ũyũ yaitĩmĩra kĩrũmu kĩrũmu na nĩ mũhonoku kwa kĩrũmu kĩmĩete na mũndũ ũngĩ ona ndathoma no ngakua. Ndio na my sister ona thoma no gakua gũkĩ mũndũ nĩ ũgĩte ndikahikania na nĩ kwana ta kũrathiĩ weka ũndũ no wang'ang'ana yes hakosagwo nĩ mĩario ini ona hena ũngĩ naigua augire atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ ndagũrũka nĩambĩtie kwendia nguo ndĩ secondary ayona nacio ũguo augire atĩrĩrĩ ũyũ nyathira rĩu nĩ agũrũka rĩu ũyũ so mĩario ndũkanaciũme kanje regana nayo mwathani mĩario ndĩkũnyita ndamerega angĩkorwo mũtihethanĩte na mũciari no ĩkorwo mũhethanĩte nake thiĩ mũranĩrie nake mũhoya mũhera angĩaga gũkũhera rĩ rĩu tiwe nĩwe watigwo na kĩndũ kĩu tondũ we nĩ mũbutanĩra hau. Good point ĩrĩa gwenda ndamĩnyita nĩyo warĩkia nayo atĩ thiĩ mũhoye mũhera yes ona akwĩtĩkĩra rĩ we mwena waku rĩ we nĩ weheria tondũ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ niĩ ona ndangĩenda kũnjigua ona to mũciari tũu tũgũtwendanĩtie na njũke kuoya mũhera age kũnjohera nĩ watigwo na ũndũ ũcio. In fact ona wagĩteithia mũndũ wĩ haha very true Reverend, but wazazi wengine ni wakali sana, but prayer change my mom. Prayer change. My mom was bitter with me since I was small, but nilifight na maombi, saa hii tuko friends. But ni juu ya Mungu si mimi. Wow. Koguo na mũndũ ũcio ũramenya mamu wao matingĩhota kũikarania nake tondũ kũrĩ mũciari by the way ũtangĩenda nginya ũkuona rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũgerie njĩra ciaku ciothe karĩga na mahĩtanĩtie na aciari ao nĩ gũkorwo rĩngĩ ndendaga mũtumia waku ndendaga kũmuona ikabidi ũmene mamu wanyu nawe tondũ rĩrĩ wakĩmenera mũtumia waku kana ngĩndenda ũhiki ũcio na nĩguo wahikirie he ũrĩa kwendagĩra ũhiki. Koguo wagĩrĩirwo nĩ ũgerie njĩra ciothe cia kũiguithania na mamu na mũciari in short na mũciari mũno mahoya tondũ ũthiĩ ũndũ mahoya atĩ kũngĩkinya handũ nĩ aregana we ũrarĩ na wendi ũcio biũ rĩ we nĩ wĩyohorete. Tondũ mũrutwo rĩngĩ nake magĩtanĩte na baba wao na matiaragia na nĩ arumĩtwo na ratheremaga oka tũhoe rĩ niĩ ngĩigua ũũ ti mũroge ngĩigua mũndũ ũyũ rĩ hena kĩũndũ mahĩngĩcanĩte mũrai na mũtingĩcanĩte na mũciari wake nĩkĩo rathiĩ na mbere tondũ ĩno ti ngoma akĩnjĩ tũtianagĩrĩra na baba ngĩmũra just do me a favor thiĩ ũmũherere akĩnjĩ ndaiguithĩkaga nĩ mũkari mũno githĩ tũtĩeria hai tũkũhoya ũgĩthiĩ tũkorwo tũhoete koguo mũkĩonana nake rĩ tũkorwo tũhoete na mathiĩ nĩ iguire na makĩohanĩra na hau ngĩndekire ũguo last week na marathina koja ũndũ mũkari koja oka kwaria hĩndĩ ĩmwe rĩu tũkũhoya mandegũkunda na mandakundire na marĩrĩ na marathima ũcio rathima. Na mzazi anatumia uchawi na je baba na akiwa anatumia uganga atarahũthĩrĩke kwa mũciari nĩ mchawi wiki ate na mũciari nĩ mchawi no nĩ mũciari nĩ arakoroga aca ona tu nĩ arakoroga tu nĩ arakoroga no akũhote tondũ ko mũtiatanĩtie nake rĩ nĩ akoroga ndangĩkũhota
Tazati tondå kä rä tå marä gä å toria andå nä ndogs aiko ndä na må rango ona å ngä ndoga kä rä kaga no å tå rä ogeragia kå hinyä rä na nja kahinyä rä ka nä na nja no ti thä iniä ndirakua no ndä reverend å nä mwana å nä må ciari mchawi na mwana rä u no tå kä tanä te nake titanä te nake no na still na må hä tanä tie rä I think hario no tå hä tani ona nake by the way ito no må kä hä tanä nä mchawi må hä tani nake no nä ncha wigana gå thiä å kagå ra nduka na ndå na rio thigo kå ingä ngai ana kå gitä ra ona mbeca ingä tå nacio hama uko rä ciake na mchawi hwaä That's the point. Ona indo ingä tå gå raga rä andå angä matwendagä ria kä rä a magongona mamba gå cirå tä ra magongona ona tiga guo no gikurangaria mundu na magongona ona giko kambuni mundu ucio timwetekia etegetie uchawi na gura indo no gugura ni ukugura no ni wega tumenya atiri na mbona wega wa Ngai ni utuiganite ona he maundu mangi tutoi Ngai atugitagira so ufati kumenyana kana mucii ni muru we Ngai ni akugitirite na wi ha uthamaki waku na wale no ufati gutorio uria ufati kura tiwe ni mamwe ufati gusarenda tiyo kinda okay wow ndiko muhete namba ya reverend ni undu wa mundu ngenda kuruta offering ndu akihunjia kia muthenya wa umuthi koguo namba ya reverend 0726511792 0726511792 no huthire na beo orocio ugukorwo uri mwega 0726511792 yo ni namba iria ukuhuthira na gwikirira hau Mr. Maina ngekukaribisha ringi yes na andu mathire maretikia ati kwanza ni yathirire ngoretwo na mbaya icio na nĩ cirwangĩte amwe mageciria hihi no korwo nĩ kwega tũrarega kwendia rĩngĩ tũkĩongerere bei atĩ nĩ atwongerere bei tũtingĩka ũguo barũthi nĩguo nĩguo kwanza nĩ gũthira yathirire global residence nĩ gũthira yathirire nĩguo nĩguo hatirĩ buroti ona ĩtigarĩte that's good koguo hau hangĩ twamũhutĩirie hau hangĩ naho rĩ hau ngoretwo na honge rwa mbara cia andũ makĩenda kũria mũrarega kwendia mũgũnda ũcio ũngĩ nĩkĩ rĩu atĩ nĩ mũrakĩrĩrire harĩa nĩ sawa ndũme mbeca mũrendia atĩa mũrendia atĩa mũrarega gũtwenderia nĩkĩ na ta ũcio mũratũcumikia ngamera horai oro ũguo ndĩmera mandari nĩ ya Ngai na ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe mambagia na Ngai nĩgetha matua nĩ kũrĩka makarĩka na Ngai koguo harĩa kaũndũ gatigarĩte tutekite mbere ya turekerie mũgũnda ũcio koguo ona twarĩkia ũguo othe rĩ no tũkũrekereria kwĩna hopes cia kũrekereria tari reke njuge by next week kuma mũthenya wa Monday rĩ no tũrekereria ti buroti nyingĩ by the way ciarĩ buroti 35 they only that 5 not 1000 ni buroti 35 na nĩ twamunie nginya title deed ciao koguo na size no 50 by 100 size no 50 by 100 na makĩria moguo tũtikũmera bei tũtikũmera ũndũ ũngĩ no buroti nĩ 35 na title ci tayari yes ni county commissioner reda ndio atodo ari ndio sio ubure baadaye kwa engage ile ule koguo ri muthenya wa kuma Monday twahota kurekereria project hiyo twendaga kurikiria maundu mothe nigetha tugikirekererie na kindu kia bata muno kiria gitumite nginya tuhithe information iyo yothe ya kundu kuu tutaitiriirie maguta utiendaga kwaria horo wa kindu tondu ngeitiririo niguo ngihota gukwira thogora size maundu maria mangi mothe he andu nginya maranjikia magerio-ini njira tumba cigukwo ikinyia taha amwathie kunjikia magerio-ini tiri kindu kiu ta kiriko gia kuna Ngai he muranjiri atiriri kana ngitume deposit iyo munetagia ya kuria global residency wikarage nayo ndamure hindu gutuma koguo eterera Monday ndiri haraihu muno oro cio tugakorwo tukiwaria riu ri turi o Miami na no nyende kumenya nginya tu by rucio tugakwira broti iria itigarite kure Miami nigetha mundu akigura amenyege atiriri wahota ukorwo ndirite na ndiri ucoke guthiria o rimwe
koguo by rucio ndugakwira broti riti gaita kuria Miami nigetha wambiririe gwibanga na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa aria maigithitie na ithui. Miami tugaga ikuria mwena wa Matu handu hetagwo Kiseuni na ni kundu kurakura na njira nene muno makiria. Na ndigane kurika ndo hetukire hau Mr. Maina ni tururangite ku tondu ona ageni aria matucerire ni tuingiria hau kawe tugikaikuruka gukwirorera bururi ucio na ni kundu kurakura na ihenya muno na gukorwo ati Gikuyu kiingi ni kiingirite kuria ni kundu kuracenjia na njira nene muno makiria. Koguo mundu uraigithia Miami ni mundu wina kioneki kia rucio ati kioneki kiria tugaga tweterere miaka 10 aca Miami shopping center ine ya Kiseuni. Koguo tuhakanitio ni kanitha wa Redeemed Gospel, hena dispensary, hena shukuru wa high school wa Kiseuni na kwina thitima na mai. Koguo mundu wothe uraigithia kundu guku ri project yo yothe ungienda kuigirira guku no umeigirire kana tigo Mr. Maina niguo na ndemere atiriri Miami Gardens. Yes. Gweciria wona yathira ni andu makambia kuragia atiriri hena broti ndigaru tondu ungikorwo nyorenda kuigithia kundu wina sure bet yani broti radio bei nini na ni kundu ati nginya umuthu ukenda uthio ucetu kuno ucetu kugu gweciria that is a place that is a place kundu kwina mai kwina thitima na tire cia kwirirwo atwiragwo atiriri ati kwina thitima ukerwo itire hau tondu kilomita 20 no ugucie ithu turario horo wa kindu kiri mugunda-ini on the ground mai meko ati thitima no ikigike moko gucie wikire gwaku mucie na Miami Gardens ndakwe ni kundu turorete na njira nene muno na ni kundu twagire control maundu maria andu mangenda gwika kundu kuu uguo nigetha community value yakuo na ndiramenya ati mwaka uyu ugithira kwina andu makwa makurikana kwina broti ndigaru na mundu uguritwo na mwenye akakorwo akiuga ati na rekorda mete ngure twiri kuo mageka tore mareka na global residence ona ti gwagwe tareke guheka rugano nuona hende ya investors day. Yes, etho twarikia yothe tugathie kure nyondo investors day muthenya tugathie kure nyondo investors day ri hindi andu cio tugathie nao nio magakuhe report nio magakwiraga oi Wanjiru witu Mwangi witu na rekorda wamenyete na rekorda wanjirite ngurore tondu no konye hena undu ngionete mbere yo tondu ni kundu ona ni ndakwira na ide member ogithio na ide member. Yes ni kundu atu ni tu members kundu kuu uguo nitu akao tukiciranira hwaini niguo. And the beautiful thing ni atiriri one no igwa shopping center no ya Kiseuni ni shopping center yakuna na ihenya muno tondu fact ndira makire muno ati Kaewa tuona gatai nene shopping center ya Kaewa no dispensary Kiseuni. Yes, high school Kiseuni ino ya Kiseuni high school. Ungirora potential ya itura riri gukura na andu aria tondu ria kurihe kambuni nyingi muno ciendetie migunda hau na uguo nita gukwira atiriri andu acio ingi marehetwo hau ni Gikuyu tu kambuni icio tugiciui na itwaragwo wa Gikuyu. Koguo ni kuga atiriri itura riu wa Gikuyu aria mekwo as we speak nginya matakite na ndu mekaga atia hokagwo mwagaka ukiaga gucera gakora atiriri aya ng'ania ni akire aja uguo nani kabanjuke njike atia na guku ti kundu kuria tugaga atiriri ati kuhe miaka 2 kana kuhe miaka 3 gukure ciana itukoraga mugunda cia cukuru ikiuma cukuru koguo ni kundu kuraikara andu na it is evident tondu ona tumia aria twarehete hau ni wakiguire uria mari. Yes, aria andu magikarite kwa ngumwe kuma 2019 uria ungienga kumari koguo already ni moi wega wa kugura kundu kuu in terms of security akorwo kundu kwega na security kundu kuu tondu ngimeciragia ati na no wega ndemere Matu turoigire neo town kana ni kuo gikaro next kia Mugikuyu tondu Gikuyu ni migunda gutire tha ici koguo kuria Mugikuyu arona kwi raithi angithie ri no Matu na ningi faru ndira ngwira atiriri nuona baba yo ethiete nginya dukaini cia Kiseuni ugiukira muthu tukora bara yo tuone matigane mambia kuingira kuu uguo ati ni baba mainani na ri ngiri nyura cieta kwi broti kagurika kundu kuu na yo ngirora uguo ni itura riu rihana ri atira minu eno yato no rika na no amenya Veronica David yuga kwone hau Kaewa na hau tuingagira tukiingie tugithie Kiseuni Kaewa no menya kuma ha Veronica David guthie Kiseuni turario horo wa 6.5 to 7 kilometers. Yes, kuma Kaewa shopping center turario horo wa difference ya shopping centers actually from shopping center kume no guthie riengi 6.5 or 7 kilometers na koguo tukiari horo wa shopping center ri gutigia kwa shopping center uguo ugiuka kwa shopping center githaka thiini urage akagiaki hau hena borithi shopping center ya Kaewa na hena cukuru iri hau
ndimenya kana ndida amenya cukuru ni iriku ona hau he borithi irigainie na wikaewa utanaingira Kiseuni nikuguo ri ugikuruka guthie Masinga 3 kilometers niguo mundu gwetwo Veronica David ni ndona ni biu na muikari wa ni mundu ramenya itoro wega ku to demwe actually ni tumionaga twi hau na Phyllis Wachira, I hope you are considering Joyce Goge request for investment day to be in mid-October. Ogira oka October. Riu Phyllis gwicirio na Phyllis to ni muigiria wa guku ri nake ni areka mathabu akona Joyce angietererwo October ni atuike investors day ahota kuona ake akinya. Riu Joyce ni yaritie uri katutangika investors na gakoi kindu kinene investors day. Hiyo itakuwa kubwa sana. Gakoro inene. Yes. Na uria tumibangire ri ai Farothi na mugunda ni warikire kwiriko mugunda wothe actually ni muirige na masaini body question manne mathina bena gwikirwo ku uguo na no me twina ngeti na ngeti B na ngeti B ni guko ikihingwo wow koguo ni kurutu thondekete na njira njega muno Miami Gardens iratwana nona ritwa riu na project hiyo icio ciratwana uguo ule Veronica uga dota yake alisomea hapo Kaewa. Na by the way menya atiriri hau no turaru atiriri thukuru no by the ya mugunda-ini Kisauni ri Kisauni secondary last year irahitokithirie ciana 10 gutwara university. Wow. Yes. Kano Kisauni secondary. Ciana icio itokoraga hau twi mugunda-ini. Acio muonaga magitokora hau kuga ati mara kona nduro naki. Yes. Good. Bro tu ndio vile dia jirati ndathoma membasa. Ugo nake ataimithetie hau ni agukorwo akinya. Na by the way nima gatuge atiriri twi mweri wake turi July. Twi July August September kuba kuga wega kana gakorwo na hau wi ndari tukamwandirira haha kungikinya ugakorwo Kenya ugakona bahati nene muno makiria ugithie investors day sure na reke gwire no andu nimathankaga tondu kugura mburoti 250 kundu ta Miami ta kuheo. By the way Farothi turamenya atiriri nona ungimenya we uri investor na Maryland na we hihi uri wa diaspora na ukona kamwanya ga guka Kenya tafadhali ukochere ofici cia Maryland nigetha ko hihi no tuone kamwanya ri tugithie Miami ri tugathie nawe yes atinzi nayo gathie ukona riri ndike turera andu ona kamera ati nie nikuo nginya ngitie maguru yes Alice Mugwira roria Farothi mundu atagurite no ke muthenya ucio no ni kuria ya riu ri thogora wa kundu guku ni munini muno na tukiaria horo wa thogora uyu ni munini ri ni turamenya kire kiratuma tuge thogora uyu ni munini 250 kundu ta Miami it is cheap niki kioneki kire turi na kiona Miami ni kinene gukira thogora uria turendia na niyo na tigana ba Farothi gutetera andu a diaspora ni ndenda twendie mugunda ucio goro kidogo na ndaregire tondu one yes ino yari introductory offer ya matu ririkana tutiana menderia matu Maryland guko ikinya mwena wa matu by the way koguo in fact ni ndatumire Maryland ingire matu yes ona ndieciritie horo ucio by the way ndatumire ingire matu koguo ino yari introductory offer ya matu kuri andu aria matwirораgira sure after kuma kuria Malindi koguo ri uyu ni thogora ule Geoffrey Gura ri na Geoffrey Gura ntukwaritie kaundu ni gukora inbox to den report yaku ni umwe investor na kwa jiri umenyo ni VVIP by the way VV emina dika ni VV akaneta kugura nginya ugakiria ni very Gori mundu urenda mafuri project ino ndiri haraihu na kurika ndiri haraihu na kurika no ririkana wona wagura buroti 4 ukongererwo gia 5 free na kile kitu gitaga atia Miami VIP Club. Sure. Kugugera ko join Miami VIP Club urafatara tu kugura buroti 4 wongererwo ya 5 free. Yes, buroti ni 50 by 100. Yes. Yes. Thogora wacio
nĩ 250,000 kũrĩa andũ mara gũkorwo makĩgũra na thogora wa cash ũrĩa tũraheana kahinda ka mweri ũmwe nĩgetha mũndũ akorwo akiriĩte. Koguo tauga cash rĩ tũtirauga atĩ mũndũ atĩ wana watũmĩrwo mabu mũthĩ atĩ ũgũre mũthĩ ciothe no rĩkie nĩ ũndũ wa maũndũ mathiaga na mbere kũrĩ mabũrũri ma nanja rĩ tũgakwĩra ũramba kũiga deposit ya 50,000 peke yake kumania na hau rĩ ũgatũmĩrwo rĩthiti na ũkahũrwo thimũ kuma ofici gwitũ na ũkaheo kahinda ka mweri mũgima gagũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha mbeca icio cia citigate 200,000. Ningĩ andũ a installments ũraiga 50,000 balance rĩ ũkaheo kahinda ka mĩeri 3 na ũgakorwo ũrĩkĩtie na rikana mbeca icio ciothe rĩ na inclusive nginya title deed by the way. Hathigũ tũratia mũndũ na kĩo. Actually ona mũthenya wa investors day gũthiĩ mũndũ gũgatia ona mbeca kũmatwara agĩkorwo marindi tũtia metirio na kĩrĩ matu no tũngĩmetia kweri tũtikametio na kĩ kĩrĩa gĩothe tũkarĩa ndegwa ĩkarekio kũu na kĩrĩa gĩothe gĩkanyuo kũu. Wow, good, so nice. Koguo mũndũ ũngĩenda mabutha ici ũgũka inbox ya 0798 008 008 008 008. Mũndũ ũngĩenda kũanointĩrwo still no wega gũka inbox nĩgetha ũtũ-notify na nginya your plot number. Ĩyo nĩ namba yakwa ndaheana. Namba ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Ndiramenya nĩ Isaac Kĩnuthia roiga ndoyaga thimũ kana ndiye kana Mr. Maina. Isaac Kĩnuthia ũcio toyaga thimũ ta mũhũrĩre twĩ haha. Tũtũruna cirahũrwo haha ndĩna missed call kadhaa itoete. Tũrĩngĩ no kwahũraga twĩ live. Koguo na no tũkorwo tũtarĩ live na ngorwo nĩ kũrekondi ndĩrarekondi videos tondũ tũngĩnya tũkorwo twĩ live koguo rĩngĩ no twage. Ogori namba ni 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 na tuiga thogora ucio twaheana wa 250 cash na installment 280 na inclusive of title deed niguteme mabara na ukairigirwo mugondo ni muirige na ngũcirisha ikuhe gate ni uko igikirwo sure na gate ni wakigwa ni igire ni gate A and gate B rocio korore mwega. Yes. Good. Rĩu tũgũkinya hau ũguo we ũkwenda ũgũka inbox tũgĩkĩrie mabu rũciũ tũcemanie kuo site-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩgũtaragĩrie maũndũ maigana ũna tũrĩ kũrĩa mũgũnda. Reverend, gũtũhingĩra na mahoya. Mwathani tũragũtũhe nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Kwĩna ngoro cia hona, kwĩna andũ maragio nĩ maũndũ ma mũciĩ no nĩwamarĩria Mwathani. Ona angĩ mũno makĩmena desire kinya Mwathani cia kũigithia ndaria thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mbeca ciothe marabatara nĩ twacihingũrithia nĩgetha mũno makĩtanda opportunity no mahete matikwaga nĩ kũmahotanĩra wehingagia ndĩmeriria ma ngoro cia ũguo marakwĩrĩria mũno makĩkinyanĩria baba reke wambare na ũgocwo tondũ wĩ mũtugi nĩgetha mũno makatũhe kahinda kega ona gakĩrathima Mwathani nĩ tũgũcokerie ngatho tondũ iguĩte mahoya maitũ makaya maitũ Mwathani ona gatũhotanĩra Jehova tũrikana nginya studio no mũthamaki tũrikana nginya maũndũ mothe marekwo awa tũrikana nginya movie ciothe iracutwo twatagathĩ gũtũkatia kĩrathimo na ciama igani kũrĩa andũ aingĩ na marutĩkĩra matareke Mwathani ona tũhoririe mũno nginya kambuni wa marĩra baba ĩkote ya kĩrathimo nginya thĩinĩ wa wĩra waku nĩ twamĩrathimithia Mwathani oromĩtheremia oronekane nginya mũnene wao ona ruti wĩra kũndũ kũu Mwathani marathime wega wa kuonekane baba na arĩa matũthikĩrĩria mena kambuni ciao mawĩra mao Mwathani mahotane no maririkane thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Wow, thank you so much. Ndamenya no kohindo iragira kuria gwa Farodhi Movies Channel na gwikiria linki hau igira kuria gwa Farodhi Movies Channel tondu kuu ni kuo maundu mothe maroka macio marekirwo nja maundu macio ni matumikio no muthi turahuthira thimu ko live stream no kimekireke kintu ka resume wega movie yo era shooteretwo The Maids na cikwene uko gikirwo guko koguo no wega wingire kuria gwa Farodhi Movies Channel subscribe kaune kana gaito na to ne to gukarera na koguo no wega ukingire ku subscribe na ono no ugikirie marata link yo nigetha onake agikorwo ari part ya orosho nigi haha comment section ugira haha comment section haria mwisho hena ga sign ka $1 hingura hau umenye niki kiugekoragwo hau aha comment section ukiha mwisho uthie ni ukuona ga sign ka $1 ngetia hau umenye ni acio makoma maikarite hau ni njudu ri wa click hau I know ni njudu watu eka mo member ni njudu super sticker ni njudu super chat ni inya hau ni ukumenya ni ndu iyo
na wakĩhutio rĩ nĩ gũkorwo rĩ kĩrathimo kũrĩ Barũthi wa Thayũ TV. Sawa sawa. Thank you so much. Dhahabu Ndase nĩ series by the way tũrathaka tondũ twambĩtie na season 1 ina episode cigana episode 13 nĩguo gũkorwo na season 2 na ona tũtanaingĩra season 2 ndĩratũgiria twambĩrĩrie series ĩngĩ kana thenema ĩngĩ, koguo Barũthi Movies Channel gũkorwo ya wĩra ũcio thenema nyingĩ mũno makĩria na cigũkorwo cirĩ o kĩguni still kũrĩ mũndũ wothe ũtũrũmagĩrĩra ona arĩa mekwambia gũtũrũmĩrĩra kwambĩrĩria rĩu. Koguo ingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel na subscribe na wambĩrĩrie gũtũrũmĩrĩra. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana.